Tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifadiko cito. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Express Terrazzo. A brighter smile from the floor to every wall. Express the answer for them all. Priority juu, prices sawa. Dream home yako tunaweka power. Step inside, feel the vibe. Beautiful spaces come alive. Express Terrazzo until it's centered. Build a beauty that lasts. Twende juu, twende mbele. Every home looking first class. Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Tumirerie no ekinyire aciari aria manjiarire na aria manjiarire kiroho na aria ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori
na hĩndĩ ciothe mwanjokagiria maithori nĩ marĩ mũico. Ndũmĩrĩrie no ĩkinyĩre aciari arĩa manjiarire na arĩa manjiarire kĩroho, na arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũrĩa ndamũthumbũraga na ciũria na maithori, na hĩndĩ ciothe mwanjokagiria maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga, ona ikeno icio makenaga, no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga ũrĩa ngahoyaga. Ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Ota Hana wa Elikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na komĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga, no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico. Ota Hana wa Elikana thutha wa kũheo kana nĩakiraga na komĩrĩria athaithi Ngai andũ akamera maithori ũrĩraga mũno kĩhoyaga, no ta marĩa ndarĩraga maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga, ona ikeno icio makenaga, no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga. Ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Wĩre andũ a gwitũ ti kũrĩa ndendete, na atĩ maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro, no thiĩ ũmere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie, mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico. Thiĩ wĩre andũ a gwitũ ti kũrĩa ndendete, na atĩ maithori ndĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro, na wathiĩ ũmere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie, mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga, ona ikeno icio makenaga, no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga. Ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Ndiatindagĩrĩra nyĩmbo icio mainaga, ona ikeno icio makenaga, no ta cianjiragia ngoro nĩ ũndũ ndehingaga kũrĩa ngahoyaga. Ngeraga Ngai njigua ũhe gakeno narĩ kamwe. Mwathani tũragũtĩa nĩ tũragũcokeria ngatho mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩwe ũtwaragĩria, nĩwe mũthamaki watho ũtũheaga kanya nĩgetha tũkũigue. Ũtũra mũthamaki ũgĩaku watũmana nĩgĩkũraga andũ na nĩkĩohoraga andũ. Tũtirĩ na nganja Mwathani, nĩtwamenya kana kahinda gaitũ Baba nĩgetha ũgirie andũ aku maithori, nĩgetha mũthamaki ũmaririkane, nĩgetha andũ ma-enjoy Kairos moment yao. Nĩtwamenya mũthamaki kwĩna andũ makona manakorwo magwetereire, na mũthamaki matigũgwetera rĩngĩ to mũthamaki nĩ ũrĩa gũcithia na mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ Mwathani aria hamwe na ithuĩ, tũrũhĩrie meciria maitũ, tũmbĩre ngoro ingĩ njerũ. Nĩtũrahoya mũthamaki gũgũtaũkwo makĩria na ũkũmenya makĩria mũthamaki, na gũtaũkwo nĩ kĩo gĩaku makĩria. Nĩtũrona we Jesũ hĩndĩ warĩ gũkũ thĩ, kĩrĩa wekaga nĩ gũtarĩria andũ ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩgetha metaũkwo na maandĩko. Mwathani ithuĩ mũthenya ũmũthĩ tũteithie nĩgetha twĩtaũkwo na maandĩko maya, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma nĩgetha tũkũmenya makĩria. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtũramenya hinya waku nĩ mũnene, tũramenya magegania maku nĩ manene, nĩtũramenya gũtirĩ mũndũ mũthamaki wĩkaga ta ũrĩa wĩkaga. Mwathani nĩtwagĩkĩria mĩbango yothe ya mũcuka, nĩtwakiria maũndũ mothe marĩa moru, maroho mothe megũtũmĩtwo kinyume na ũmũthĩ nĩtwamakiria. Mwathani ruta wĩra thĩinĩ witũ, ithuĩ tũkĩaria mũthamaki, reke ithuĩ twagwo ho we wonekane, reke hinya waku wonekane, reke magegania maku monekane, reke ũtongoria waku mũthamaki wonekane, maroho mothe maceraga rĩera
nenda-inĩ nĩgetha matume andũ matukanĩrwo nĩgetha kĩrĩa kĩrario matigagĩtaũkwo matigakinyite. Mwathani twaria atĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩkũnyita kĩrĩa gothe tũraria nĩgetha agĩtaũkwo tondũ nĩwĩkage nĩtwagũtĩa nĩtwagwĩrekereria ũtũthamake na ũtũtungatĩre tondũ wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo ahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Well, thank you so much. Murari wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uranyamukira uri thiini wa Kenya. Jawa Kenya Africa yothe undu na jawa itoka cia Africa. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni undu wa gutwenda na gucagura gutwirorera tariki 23 Julai. Aramithi njega muno makiria Ngai witu aturehe haha twirigaine haha kiumia kihituku tabarira-ini ino tugeteretanga na tugecira maundu maingi muno na thank you kuri aria marikitie guka nigetha tukorwo tuki understand maundu matiganite. Wanjugo no geitheke muno ni ukunjite wi bureki Kenya be gutambure utana uma bureki ni kunjirite woka tene orire bureki yaku itana thiririkira nigetha ukonfamu kana twaingira na nema ne tuoka na ngiririkana mundu gitwa Elizabeth Njoroge kure mwana wa Mombatha ageitheke muno. Ndona Regina David, Dona Jane Waweru, Dona mundu gwitwa no waje mena Karen Jerry, Vicky Sante, God's own ndakuona goko Elizabeth Kagwara, Ann Kemanio nawe ni ukuingirite ndakuona mwena poor blessing. Thank you mundu gwitwa Patience Buro na ndakuona goko nureketie kukinya goko. Thank you so much. Gladys Maina guonire tene ndukirie Gladys yocio ngima comic humwira ni tukire Anita Kioi, thank you so much na ni ukite goko mwena Ann Mwangi akina Jane Waweru na aria giothe mekuingira na aria urokirie na aria urera ni tukire maingire karibuni sana haria hothe we ukire kiri gwekana gocio gocia linkio nigetha mundu uri uramenya kana utararirikana twina kirathi tukoragwo na kio muthi na mundu uri wi haha na ndararirikana ati ni tuingiraga cihanda thaa 10 ukimukaribishe na muri utore jina na utwitera wa muyo nigetha tumenye kana live kana ari guku nigetha at least ndaka hetukoneke tuko tukishira muthenya umwe tuna maundu maingi muno makiria no ona gukihana oro uguo tugacokia ngatho ni undu wa unyitaniri wanyu na muno makiria gukorwo mwe haha na ithui itanamba kukaribisha Reverend no egona jokia ngatho nyingi muno makiria tondu na project ire ndendagia Naivasha o hamwe na ya Malindi ciothe ni irathirire koguo gacokia ngatho nyingi muno ni gukorwo mwitikirite project icio irikirire wega. Asanteni sana ni guteithia kurikia kuria Malindi and of course kuhotithia kurikia kuria mwana wa Naivasha. Kambuni ya Pecheta Properties Limited Rugurwa CEO ni akenete muno makiria ni kurikia eka ciothe 37 iria turendagia kuria Malindi and of course kambuni ya Side Point Properties Limited Rugurwa CEO Rose kana Rosemary munene ona kene mukenu muno makiria ni ndokoro mugitiri ha project yake kuria mwena wa Naivasha. Mahinda meganya begaribishe Reverend Itana Habiru. Karibu sana Reverend. Ni ndikire mwega muno Barothi. Yes. Yes, okia ngatho. Tondu akanyaka mwathani atunengera. Nego. Nigetha tumuigua gitwariria. Yes. Kiugia kikoragwo na hinya, na ikoragwo na uhoti. Nego. Ithu turikorera Dora. Tutireke na open air saria Dandora Toto. Oh, okay. Twena open air Saturday na Sunday. Injiri mitaani. Nice. Tureka uria mwathani atũgĩtwĩkage na nĩtũrake ntandu kiria gia makinĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ati athuri nĩo mahonokire. In fact ati mutumia wahonokire. Maiguire atia nĩngũmenya nĩ ũkũũria ũguo kwanja handũ athuri marahonoka nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ kakĩahunjia atĩ athuri mahonoka harĩ kiu maiguire. Yes. Makiona atiri undu ngiru no kuhonoka ungiona thuri makihonoka ri ni kahinda gakinyite kwa kahinda gakinya no me mariko mugite mwathani we witagira ti mundu wendaga ni gwitwo witagwo ona menya na Sarah ndenda kuhonoka ni utheri atunganie naguo na nderi siri utheri koguo na wathuri acio ni utheri maratunganie naguo riu magoithanio ri marokira kigo kira mariria ungikaigwa thuri mahonokete handu honoka. In fact mugithi handu honoka muthuri umwe cokia ngatho nyana nginya ta maiguaga guaya ngatho ni agatia tamatuite itua ungigwa ati gwekika mucemanio handu mahonoka thuri atheriri. Yes. In fact ni athuri athiri mahonokire Saturday na Sunday ya thuri undu cio makiria muno ti atumia ni athuri
na niĩ nĩngenaga, in fact niĩ nĩngenaga mũno athuri mahonokete tondũ nĩũkĩ athuri kũmakinyĩra gũkua guoko kwa Ngai Theka ngoro ciao nĩ nditũ mũno mangĩgatua matue nĩ maikaraga mũno gwĩciria Saitani akoragwo hete athuri mũno gũkĩra atumia Tomenya atumia na ithi muno kwiguithika but Saitani amenya muthuri aiguithika ndakiuma no me muthuri atua matua in fact muthuri agitua matua ko join kanitha ne hinya muno akiuma mutumia no nyite no join Sunday au me Sunday no egi muthuri no ature kanitha gothe miaka 3 coka wone ahonoka no tuire muonete kanitha ku ngore tu ngerumirira kiugo menye ni moka ku kanitha ni magoka no kono mundu cio ndari ahonoka ari ku kanitha-ini na hindi akahonoka mutumia athie acokta ndu he muthuri urangenirie muno last week akira ku jet tohera mutumia wake yamuria niki ati andehire kanitha nawe ndokaga ini ndio na vice versa ta utoi atumia ri nio matigwo kanitha-ini no ha ni muthuri arehirwo kanitha ni mutumia na akihonoka no okae wike tefikia ruga ni atumia mahonokire atetene wana muthuri urahonoka thesera yes twacokeria Ngai ngatho nima yeah na ngwiciria na mundu gwitwoka maua ngoi no etekanie na ithue ona kuona muthuri ura twirorera kwanya tiga uguo giko gikiama ome no merorere no matikomentaga pona muthuri urerorera na gakomenti ni kiama ona matienda mumenye ni marerorera eni tru kwingi no mundu tuone marerorera no mwale kiesho na njiguire handu hana mukiari na njiguire kaundu fulani no ndaenda gukomenti na tafadhali kwa muthuri umuthi ri ndugi komenti haha muture ndi guko na ndi muthuri kwena athuri tigo atumia ndiona guku je ni murungi na Royce ni murona athuri guku meko no matira komenti ru ongime no nginya mere ma comment haha tourism for Jesus usually ni mutumia kama wa ngoi no kore ni mutumia kana muthuri maybe ni muthuri no ni atwire onge no eta guoko ri andu kuete guoko ngwiciria ni muthuri esta ke arie viki gotire ona viki no wecirie ni muthuri na ni mutumia bado by the way atiriri kagwiciria ciaha atire muthuri nie ndiona ta muthuri ha ngwiciria mundu no kama wa ngui ha ukora iho ratugeithia toko ni muthuri well ani jago muthitu etere athuri bathio kwa muthuri ni ratura ndu tugeithie katingi muthuri no mwe kana ri marerorera meho no matienda kwaria ni Mario muthi Mario muthi akowe muthuri kana kando mutira athuri anyu merorere ka mutiri okonda erorera cia kuri we cira muthuri itho riri ithumuthie na athuri ndumuikeria ringi erorere umenye kiri ki wauga megukwira aingi batiri matogorete na Charity Regina David we kana the Kashanjeri kana makome silent listeners ne mathikagiriria no thina ni go comment thina ni go comment thina ni go comment ma improve kidogo tondu umenye atumie mangiona athuri mekuo ri ni mekuigua injiri no nira tugariko na niki uthiaga mbunge ugakora magiyetwo ni tuthandi ni regete kuigana ya atumia kuria mbunge inya mageka nominations makahe iturwa cia atumia yes ni uri kwagire atumia thino wa mbunge guku gwitũ na kuone athuri turaga odocio na no gwĩcia ha nĩ kũrĩa materũgamagia MP nĩ kũrĩa materũgamagia mabati ũkĩona kĩ atumia marũgamagia MP na magatoria gwĩcia mabati makerũgamagia MP nĩgetha rĩrĩ makahũrana na ndigoda ũgĩteta mũno tondũ tũtetagira equality mũno na equity mũno na contract tera maũndũ maya mũno rĩ matikihorane hare MP mahorane marikanĩrio hau marikanĩrio hau harahotire hagetho gĩte kĩngĩ rĩ mahoranĩra harĩa rĩ rĩtha rĩme ũkorwo marĩ kũingĩ nyonete ingĩ mũno nginya arĩa marenda ite cia governor a lot of them no metumia thaa ici me serious mũno thaa ici by the way ndio uko kwina atumia mamonetie taru ithe gutire na Gladys Wanga hena oi wa Kirinyaga wa iguru ni wa iguru hena ule wiriga kuhaguru wa kuria Meru na hena Susan Kihika wa kuria Naikuru na hena oi wa guku Machakos
Wavinya Ndeti. Wana mageretie. Nacio nĩ magavana ndĩragweta. Tie macio nĩ magavana. Livero nĩ atumia a mbunge. Nĩ kũrĩ kĩrĩa? Maseneta atumia. Seneta nĩ ngane nominated. Nĩ kũrĩ by the nĩ kũrĩ seneta mutumia. Nĩ kũrĩ seneta mutumia. I don't know. Nĩ kũrĩ Nakuru kaunti nĩ kũrĩ. Ũyũ Tabitha Keroche. Yes. Nĩ seneta. Yes, nĩ seneta. Haya. Woman rep wa Nakuru ndemũĩ. Nĩ kĩmaũndũ macio. Woman rep ũrĩa tũĩ. Na nĩ wega mũndũ atuĩka atongorio akareka atũmũmenye. Nĩ tũracũra gũkũmenya mũndũ. Reke tũkũmenye tũtige gũcũra. Tũthiĩ harĩa ballot-inĩ tũtige gũcũra gũ. At least nĩ tũracũra gũkũ nginya rĩtwa rĩkariganĩra. Ndakwĩra Ngai nĩ agũtũteithia mũno. Arũme magĩtwĩra kahi nĩ mathaa mao mataringanaga na mathaa maitũ. Mustre ikiri ati Gladys atura ati nyamonekire ni senator. By the hathuri ri ndireciria na mathaa ti mathaa thaa ici ũngĩkora macirũgamĩtie harĩa macirũgamagia thaa ici nĩ marũgamĩtie by the way. In fact macirũgamagia mathaa maya tondũ nĩmo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Mũtuthwari MP augĩte kuma 11 nginya thaa 4. One maya nĩmo mathaa maya. In fact gũkĩrĩ kũndũ kũmwe Thika Road ũkoraga kwĩ busy mũno na nĩ weekdays ũkarigwo how. Kwa nyama ndũthiĩ kwa nyama wone cirũgamĩtie ũguo ha nyama. Ndikĩoĩ tũgagĩka atĩa moke gũkũ no nĩ magĩkinyagĩrio ndũmĩrĩri no kũngĩhotekeka maikagĩria link. Bathi nyita thimũ yaku wĩkĩrie athuri aigana ũna. Kwaja nona group ya family. Tandũ hau. Meiki hau group ya family. Nĩ njega mũno at least. Wĩkĩrie athuri aigana ũna haha nyone kana nĩ megũka. Na niki mũratore waku wa mahinda mothe niki. Haya wa mahinda mothe. Na nĩ ũkangaga. By the way, nĩ mũrũmĩrĩri witũ mũno. Nĩ mũrũmĩrĩri kĩrĩa arigwo nĩkĩ thaa ici. Kene ngũmũingĩria kĩrĩa. Na ndĩramũria cere kũrĩa. No asa thaa ici angĩoneka. Kwanja thaa ici ndũĩ akĩrĩ na ihoru mũno. Na ihoru mũno nĩ atigirwo. Nĩ ndĩronia mũkinya airport. Rĩu akĩhorerete o ũguo. Rĩndĩ ihinda rĩega maithe rĩa gũka. No kĩsandi. No ciũrekire atĩ. Nĩ mũingĩria ringi nĩgetha bange. Ihinda rĩrĩ. Nĩ mũingĩ na mũingĩria. Mena mũthuri mũratawe wĩtagwo Elda Legit. Elda Kiongo. Aya. Eni. Mũrata witũ mũno. Ona niki ikiria CEO na kore handũ akĩhoya. Kende mũingĩrio nake. Na kore handũ akĩhoya rĩ. Nĩ eki atĩ. Bas, ndagĩikĩria thuri ndigĩaga thuri igana ona ndaikĩria. Ndigĩaga thuri nĩ wega by the way nĩ mũkona nyona kore hĩndĩ mũkona Nigeria athuri atheri. Ĩni. Atĩ nĩ athuri maratungata harĩa mbere. Nĩ tũtiaga ibada ĩyo. Nĩ tũmaheaga nĩgetha makoneo. No nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩyo mekũrutanĩria biũ ngwĩciria nĩ kamweke mataheagwo. Kĩnjikĩria thuri igana ona nĩnjĩtĩkia. Kamweke mataheagwo. Na tondũ no uga athuri marahonokire mũno weekend yo rĩ. Yes. Reke no mũthĩ tũtigĩrĩre kaba mage kwĩrorera. No ithuĩ tũtikorio. Ithuĩ tũtikorio. Na tũrakĩonia andũ Ngai nĩ akarĩ handũ kũringana na andũ arĩa weta. Koguo rĩ ithuĩ tũtirĩ handũ tũkorio. Neta nginya PK Kenya njui. Yatuire kuona. Arĩ okuo. Ndĩũkĩrĩtie cio rĩ. PK Friday ndĩna kesha ũka Friday wine. Nĩ worship mwega. Ndirakĩmenya we. Kwanja heru baranjikĩiria ndaruya video. We. Worship thaka mũno. Nĩ ndĩmũĩ nĩ kwanja nĩ mũthathaia mwega mũno. He hĩndĩ mokĩte nake kahinda we gathi yangu. Na nĩ akwĩhitha mũno. We nĩwe wamarehaga. Ndio gũkĩhingũra tondũ ona group nĩ maregire gũkamĩhinga. Aya. Ngwĩciria matirĩ metĩkia. Ona niĩ ndiendetĩkia by the way.
nä thia ngaigua rwä mbo rwega rwa worship ngai imagine ndibatiä kå rå igua ndä wike tå batiä kå rå igua tå rä aingä Yes. hakiri gacoka radio-inä gacoka ngaririkana nä ndoimire anyway karibuni sana thuri na niguo nyona kuria kwanja thuria kuria CCI mari nginya muthuri ungi twatura nake guku ndonire thiku ici atwikire muhunjia munene muno witagwo Simon Ruri manya yakire mahingicanaga nakio Wednesday ni gukorwo na ngwatanĩro cia sales Thursday makona sales ciothe nĩ iganĩtio tũciganĩtie rĩu cikoragwo Thursdays rĩu kũu heo makoragwo makĩhunjia kũrĩa ũguo icio mokaga kwĩrorera rita nona no arĩa mataingĩtarwo nĩ kũrĩ sales cianjagia thaa ĩmwe andũ arĩa a sales na nĩkĩo ndaikia harĩa ndaikia nginya hau na tondũ kwĩ group nginya athuri rĩ hau hathuri kĩrĩa baba cira kwanja nĩ hĩndĩ kwanja ko nĩ hĩndĩ umĩra wĩra atũcemanagia kĩnyo breakfast nĩ mũthitana mũkĩritana mũno mũno we anyway rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ but before then no wega gũkũririkania tabarĩra ya ũmũthĩ ndĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo aca nĩnguonete mabuku me haha na kũrĩko ndũ na ibuku rĩrĩ wĩna kĩ basi atĩ mũthĩ ona Express ya matingĩrĩhĩra gĩbindi gĩkĩ tio marũgamĩrĩire nĩ ndarega tio marũgamĩrĩire tingĩmetĩkĩria marũgamĩrĩre ũmũthĩ tondũ he mabuku ma ngora haha na ti rĩmwe na ngoretwo ngĩũrio hena andũ aingĩ mũno maranjũririe ũhoro wamo maigua twagweta haha ngwĩciria angĩ matiĩtĩkirie twĩ serious monĩ totally serious Messi is serious na rĩu tondũ maumĩra mwana ũcio rĩ ndĩrenda ũkanengereria rĩmwe tondũ ũhoro ũrĩa wĩ haha ona tũkĩwaragia haha nĩ mũingĩ haha by the haha nĩ mũingĩ mũno na haha nĩ ũkũhota gũthoma wega ũgĩcokeraga yes ta rĩu rĩ baruthi rĩrĩ akĩrĩa iroto mysteries of dreams and visions tũtiethire tũgĩthiĩ gũcarĩrĩria show twekire 2019 nĩ ibuku rĩ nĩ iroto mystery of dreams and visions yes rĩu nĩ rĩtarĩria maũndũ ma iroto nĩ maũndũ ma iroto rĩ yes hena rĩngĩ kwanja ndienda rĩrĩ rĩrĩ rĩa mũndũ wa engage na arĩa mahikanĩtie the mystery of marriage yes ĩyo nĩ tarĩirio ũrĩa ũbatiĩ kũdate ũngĩmenya mũndũ waku nĩ ũrĩkũ the covenant wisdom and the garden of love na ciũria 50 ũtanahikania kana ũtanahika ũbatiĩ kwamba gwĩcokia ciĩ hau ciũria cigana 50 ũbatiĩ gwĩka atĩa okay fine we nĩ woririo na gwĩna ciũria o mwaka ciũria 10 mũthuri abatiĩ kwĩyũria igũrũ kĩhiko gĩake na mũtumia abatiĩ kwĩyũria igũrũ kĩhiko gĩake ciũria 10 nĩgetha ikonie mwaka ũcio rĩ kĩhiko gĩaku gĩathiĩ atĩa ciũria cigana 10 tau niĩ njetereire mwaka ũthire ndĩciũrie rĩu rĩa kĩhiko kwanja nĩ rĩega mũno kwambĩrĩria narĩo tondũ wambĩte ũgabanga kĩhiko wega rĩ ona kiugo nĩ ũgũkĩigua we mũno tondũ ũmenye hatarĩ kĩhiko hatirĩ kanitha koguo rĩ bamĩrĩ hamwe kiugo nĩ kĩingĩraga na Kristo kũu ndagaga ona ũmenya kinya Kristo kĩama kĩa mbere aringire kĩhiko-inĩ we kĩama kĩa mbere aringire kĩhiko-inĩ ũhiki-inĩ kĩama kĩa mbere kĩa Jesu kĩarĩ gĩa kĩhiko-inĩ na koguo nĩ andete ihiko nĩkĩo ndĩronire rĩu nĩ rĩa bata mũno mũndũ wothe ũhikĩte mũndũ wothe ũhikanĩtie na mũndũ wothe kwanja ũrenda kũhika ta God's own mũndũ ena kũingĩra kĩhiko-inĩ kĩndũ kũingĩra kĩhiko-inĩ nĩ rĩa bata mũno in fact hena naona maũndũ marĩa mũndũ aheagwo ma primary counseling harĩa mũico rĩ nĩ heanĩte macio mothe this topic icio rĩ irio batiĩ kũmenya rĩ citanyihĩire 10 rĩ si how session icio ciothe yes the mystery of marriage haya hena etagwo uncaged the architecture of the soul and the journey to total freedom yes taura
Rodi gutire bara njoru muno ta bara ya Soul. Nikiona mundu ni eriganirwo, kona mundu aratua mature gutagirire. Ciho ciothe cia Soul. Tukoretwo tukeri horo wa Soul haha. Ngoretwo gutona horo wa Soul, body cia Soul. Ni hau ne ndari ure witchcraft. Enyitaga Soul. Ure iroto ya affectaga Soul. Ni ndari hau. Icio ni keje ciothe cia Soul. Na ure ngiohorwo. Maũndũ macio mothe me hau. Na mangĩ maingĩ tũtirenda kũhutia mothe nĩgetha ũthiĩ ũkamathome. Hena rĩngĩ rĩu nĩ rĩa covenant of dedicating children yes. to God. Aikondwo atwarirwo kĩgongona-inĩ mũnini he mbara rwaga. Na no wĩtware na Friday kecera tunayo ri nĩ kesha dedication. We ũtatwarirwo kĩgongona-inĩ ũkerehe. Ona ningagĩtwara itagĩtwarĩrwo ndĩ mũnini. Ndikwenda kuri fraud kana watwarirwo. Akoendo watwarirwo ri. Sebuse mimi. Hena the fathering mantle. Yes. Discovering the dimensions, covering and mystery of spiritual fatherhood. Ni ũbatiĩ gũkorwo na baba waku wa kĩroho. Aikondo ni baba waku wa kĩroho he mbara ũrũaga na ndũrĩ baba wa kĩroho. Hau nĩ ndarire bata ũkorwo na baba wa kĩroho. Koguo he mbara ũtangĩhotana. Yes. Ũtarĩ na baba wa kĩroho. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na baba wa kĩroho. Actually nĩ ũbatiĩ. Kwanja ũtarĩ rĩ mũndũ ũtũraga atĩ ũtarĩ. Mũndũ mũirigũrĩre. Haya. Tetaga the impartation of grace. The impartation of grace. Yes. O mũndũ grace yake. Ũngĩenda gũtapu grace ĩrĩa bũrũri nayo rĩ ũngĩtapu atĩa? Tando mũndũ grace yake. Handũ gũtindo kĩng'ang'ana no taru gĩtira taru haha ngana ndaici ĩkore mũrĩmũ rĩ. Ena grace ya gũthiĩ mũrĩmũ. Handũ gũtindo kĩng'ang'ana rĩ. Connect na grace. Kana thiĩ gathome mabuku. Nĩgetha ũtuĩke ta ng'ania thome mabuku. Yes. Ko nĩ ũmenye thiri ya gũtap grace ĩyo. Yes. O mũndũ grace yake. But grace rĩ nĩ gayanagĩrwo. Icio nĩ spiritual covering. Wow. The mystery of spiritual covering. He bara bũrũri tũbatiĩ kũrũa. Batie tu ndangathe kabatu. Bara icio nĩ ũguo. Understanding God's divine protection, authority, presence and covenant in scripture. Yes. Wa understand tu ũguo covering. He bara tũbatiĩ kũrũa. Tando cover nĩ hota gũ protect. Ũguo tu. Spiritual covering. Na spiritual covering ĩrĩ nĩ 14. Hena dimension 14 cia spiritual covering. He ya mũciari waku na he ya Ngai na he ingĩ ũgũciona ibuku-inĩ rĩu. 12. Wow. Rĩu rĩ mabuku me haha. Rĩrĩ no ikereka rĩa mbere. Yes. Baadaye tunamaruta 30. Rĩrĩ no ikereka rĩa mbere. Na andũ a Amazon mũmetere nĩ maroka kũu. Yes, by then nĩ maroka Amazon. Ũtukũ na wasiwasi. Maroka mothe. Tũkamarũgũria Kesha Friday. Kesha Friday twina onene muno Friday. Next week on Friday. That fast. Wow. Gũtirĩ mũndũ tũramba kũnengera. Kesha mabe marugurio Kesha Friday. Wow. Yes. Haya, good. Rĩu niĩ nathiĩ kiugo ngerera na kimwe. Mabuku nĩ moa macio. Na mangĩ nĩ maroka. Yes. Rĩu thĩna nĩ ũmwe ũrĩa ũgũtũka naguo. Mũndũ ekũgũra rĩrĩkũ? Na atige rĩrĩkũ? Na atige rĩrĩkũ? Tondũ hagũtiga hatirĩ na option. Thĩna ũcio nĩguo ndĩ naguo. Nĩ marĩkũ ngwamba kũruta mbere? Rĩu mũndũ akauga njohera na kamondo marĩa mothe ũneanire. Rĩu andũ a passion nĩo megũkorwo na wĩra ũrĩa mũritũ iyo wa kũmaneana. No nginya wamaneane by the way. Tondũ hagũtirĩ ibuku ũbatiĩ kũmiss. In fact hatirĩ ibuku. Aiko niĩ ndĩrathoma ngona na niĩ ngũmoya mothe tondũ nakora haha angaheha kaũndũ toĩ ũragathoma ibuku-inĩ. No menye ga ibuku tarĩu video ici twĩkĩra haha rĩ nĩ funny. Nĩ ũthiĩ ũkariganĩrwo yetagwo atĩa. No nĩ mani mwathomire. Tiga ũguo kageria kũmĩetha. Na ona no ũmĩone no ũngĩgakinya harĩa twaririe ndeto ĩyo. Yes. No rĩu ibuku rĩ. Yes. Ndĩthike harĩa niĩ ndĩ library. Mũciĩ. Rĩu ũthiaga ũkoya ibuku. Ndiye makire ne page ke. Othio na tho. Period. Wow. Yes. Gukire mundu wethaga ati kana mundu ne ateo ne hikaga ringi ataru na nitwa mirehire hindi ngi haha. Riu ningi ni njurite kuri atiriri ati ni tandu akisi iria cieku guku online ri. Riu mehene ngira tuthukire o riu yakiria. Exactly kuona ni ngwenda gukuria. Kai mundu angiuma gwake athie gwake.
ati ume ku kai mundu angiuma gwake athie gwake ati ume ku ati barothi ni anyita kiuria kiu no kuru ndukoretwo online kuma itigana kai mundu angiuma gwake athie gwake nä kå rä a wonire kä å ria nä phrasing ya kä å ria tandauga ndingä enda å hä ngä cana kä å ria tokorwo nä maranyita kai må ndå angiuma gwake athiä gwake må ndå ume gwake athiä gwake Barothi no korwo rä rä he kå må gå tana rä gwake either gå kwo thiä ti gwake kana kå rä a ararä rä ti gwake no gå tirä hä ndä ngiuma gwaku thiä gwaku aca kwä ti gwaku kåmwe nä guo gwaku kåmwe nä kuo gwaku koguo haha rä he kå mwe either handu watengeria ndå iguire ngai handå tendå akä iguire ngai kana kä rä a wonete harä å yå rä nä kä abuta kä rä a wonete harä å yå hega statement nyandä kä rä å må thä barothi ndå gatä rä rä thä inä wa kä hiko gä othe nä gä batiä gå korwo na mawendo mä themba må gwanja thä inä wa kä hiko gä othe gä batiä gå korwo na kä mawendo må gwanja mä themba mä gwanja na mawendo macio no nginya mathiä å rä a mebangä te no nginya wanjä rä rie na agape ä yo nä yo na hena na agape rä nä hutirie part 1 ndahutia atä rä rä agape na maå ndå marä kå batiä gå korwo namo ä no tå tengagä rä ra eroci rä ä batiä gå kä ra namba 4 ä no ya kwenda må ndå gä tanda gå kiss må ndå ä no eroci twendete rä ä batiä gå kä ra namba 4 tå mä kagä ra namba ä mwe å cio nä guo thä na nä guo thä na tandå haha wona må ndå å rä a hana å thiå wake å rä a hana nä å ramwä rä ria å guo rä u mwahikania rä nona ä korwo nä waigä te mbere mwahikania rä nä gapungua na wapungua nä å kamå tee na wamå tee rä nä å kona Wanjirå tandå Wanjirå nake akorwo nyorokete wega tandå ndakä hutä tie nä må ndå må tiratinda nake må no må tiratinda nake må no kwanja å rä aragia rä guo tarakomä rä ria nä eroci å ramwenda turä harä mwathi mwakona akä gä tandä-inä wikia mbere ya kerä rä ekå hana å yå å ngä rä u ningä no kå må te so no nginya menya atä rä rä nä kä kä angucä ririe he må ndå å yå nä eroci ndanjä na eroci tondå agä korwo njä na eroci kä hiko gä othe kä anjie na eroci no ngirĩcia ngai å kire maita maingä nä kä gwaga nä ratå ma tå tuä ke temtendi kå igua tabarä ä yo tarä o tå gå bangä te å må thä tondå rä u gä korwo må ndå ambiri na eroci rä egå cokeke atä acoke namba ä mwe nä getha acoke eroci tiga ta å guo kwanja no igua ndägua nä må gwanja agä korwo no wongereire ya kanana wendo wa kanana å tabatiä gå korwo kä hiko-inä he wendo wa kanana å tabatiä gå korwo kä hiko-inä he mawendo må gwanja mabatiä gå korwo kä hiko-inä no wa kanana å batiä gå korwo kuo wa kanana nä tagwo mania nä må ru må no nä gå tuä ka obsessed ũgatuĩka obsessed na mũndũ acio nĩ arĩa meyũragaga rĩu ũcio ndũbatiĩ kuoneka kĩhiko-inĩ ũcio ndũgekĩre hau angĩkorwo wonire ũcio ũgatuĩka obsessed na mũndũ atĩ waiguaga mũndũ ũyũ ũtangĩhikia nĩ wakua mania ũingĩre naguo kĩhiko-inĩ nĩ mũgatigana ona gũkĩrĩ maũrehire na rĩrĩa magire kũhikia acio rĩ makiuma matikahikania rĩngĩ that's it angĩkorwo ũcio nĩ athiĩ na rĩu kĩrĩa gĩtũma nginya ũndũ mahĩtania mage nginya kũhanĩra nĩ kwaga agape nĩyo ĩkuonagia nĩ ũbatiĩ mũndũ akũhĩtĩria ũkamuohera in fact ongera page yakwa mũthĩ barothi rĩ nĩ ndarĩ na ndandĩka agape rĩ nĩ atĩ abatiĩ gũteithia kĩhiko-inĩ hena maũndũ mũgwanja no njaririe mawendo mĩthemba tu ĩna no mabatiĩ kũhe mawendo in fact nĩ ndandĩka ibuku rĩu tandå hau hena gasagment kani hutĩtie ka maũndũ macio no rĩu topic ĩyo ĩ wike ũrĩa mawendo macio mabatiĩ gwĩbanga tandũ wanjĩrĩria na ũrĩa ũtarĩ guo no ũkũhĩngĩca kĩhiko-inĩ tanjĩra rĩu wanjie na fragma na rĩu rĩ andũ maregakwĩrwo ũguo tene nĩkĩ mawendo ũtacoka kana ũtatambi ndũbatiĩ kwanjia na frautia kana birio ũbatiĩ kwambĩrĩria na ngape no ũngĩcirumanĩria ũguo nĩ ũkũhota tondũ nĩ ũmenyaga ĩno nĩyo ndambĩrĩirie mbere so kĩrĩa wahe kanya mbere nä kä mataka nä kåhota kå maintain kä hiko kä u so hiko nyingä no å rona for example ikĩgwa nä ko mataga warĩire foundation ihana atä tondũ bũrũri ũngĩaka nyũmba rĩ wana kanyũmba na mũthingi ũcio ũkorwo wĩ wa bata mũno tondũ no gũke makũmbĩ no ĩko nyũmba wakĩtwo na mũthingi ũtarĩ farm no wĩkagwa so mũthingi ũrĩa waigire thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũmataga mũno tondũ no gũke storms tondũ ngĩrwo hĩndĩ ĩmwe Jesũ aheanire ngerekano akiuga atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe wakire mũndũ mũgĩ mwaki wa nyũmba mũgĩ akire mũthingi-inĩ wa ihiga no ngĩ mũthanga-inĩ nyũmba ciarĩ nĩ ciahũrirwo nĩ makũmbĩ no ĩrĩa yarĩ higa-inĩ rĩ
ndiagwithirio ni makombe no iria ya kiro muthanga-ini ri ni agwithirio ni makombe so komataga atiriri foundation yaku ya kihiko ni riku foundation yaku ya kihiko ni riku na no koraga ndu ingi nginya makihika ni maundu matarorire ndu acuguriki na foundation no assume foundation na ndu assume tucoke turore naku gukena na nikio rafatari kuriria mundu rafatari kuriria maundu makihiko ni tandu fata kumenya atiriri ni maundu mariku tufati kurania na nikio tugo mwaka ri haya ciiro fati kurania na ke mutumia akiuria kona ha hena thina tandu borothi tatua foundation fulani atua no ahikia Wanyambura na Wanyambura ri bitterness akurita nayo ti wa mirehe akurita na bitterness na no amuhikia bitterness yo ri ndateithirio kudiri nayo agakora akaragira mwenake ti tandu no amurakaria no tandu heka bitterness karut ka bitterness gaturita nako akanako ndateithirio kudiri na bitterness tua ni to torari horo wa election tua regere mutumia wakwa akora menekete akora menekete kogo hiko cio theri ona ta menekete kogo endaga validate ni andu aturage thete affirmation andu mamu affirm we mwega we muthaka na ru mundu tocio ona mwena ke borothi kana ndinake angithii haria nja atungane na mundu wa mu affirm wega na nikiona nginya online ungega kumenyera mundu waku wega ni agothie athie na mundu ungi na mu afamu wega na igwa wega era gwa tuga twega ukwanje kumwiririria ringi no we ori kweli ai haji kona ikade higisi ni tandu mundu ucio ri ona kona nginya ni atheuka mundu ucio ni agia hinya nathie ni athie na no me kana kotoro magira watho wa Musa ri umenya mutumia ungi mundu ifosi athie nayo ni mundu ungi ndobati kumucokia ringi na thaici ri iraithi athie ta nginya Dubai we ti kuhuthu ni horo ri korado vaile ndio gakomenya maundu macio mothe na borothi ona koderi maundu ma rejection iri na ni tuguka haha das demwe na gwiciria tugoka nginya na my wife haha na nigetha nginya atukinyukithie uria we nyendire uria nyendire no twende kuigua hau no twende kuigua no twende mwandike ibuku riu tanagneti kana komoke hutia tukeire tandu no wega maundu maya andu mamenye ni tandu kwi andu nginya thaici maremena ukora mundu ni aremena na nginya mundu ni amenire nginya hiko-ini in fact rejection imwe muthemba wa rejection haha ni rejection ni mundu amena hiko-ini ukana mundu ni agukiriire mwikara nginya nao mieri igana ona mutiaragia so no wega kumenya maundu macio mothe na nikio thaici nginya ona online andu ni maratigana muno no rukiria borothi kiria itangi baki na ni ngucokera haha na no ni woni wakwa no ria mandiko mabati kugwo wega muno borothi thaici ndungite Wanyambura no ndona muti arafu ona miaka iri tathirite ni woyo ngi macio ni mahitia yes kiuria teriri wahona ri ndunahona no turakihonera hiko-ini umenya ngai iri ciana cicire teriri marua ri maikare hema-ini nginya mahone no menya mundu utahonete ri no amuoya lu we taru mundu angioka koe ri kana njoe ri na ndihonete ri ni amendikigia tohingicano ria tore nake asha haya then ni tundirite na sotai cio ria tore nake tubrikite sotais number 1 number 2 ri kire turahitaniirie ri kokera ri foundation no kuna ri spiritual kuna ri bara ya kiroho na ngoma renda mutigane na mwatigana ri nigetha hikio nigetha kunyite wega tondu menya ngoma no kurehere mundu ngoma no kurehere mundu no mwende no hikie ngoma no ureherwo mundu no weciritie niwe no ahike mundu utari wo anjie kurira we weciria mundu niwe bati kuhikia no tu ubati kuhikia urire hau so gogo no wega kumenya akone ndatigana na mundu about take time ona gugiko ni marakara murari na mumacoke mathire na ni uthire kungi that's it ni ndano no ndo matiganite miaka 5 niyo ningiragia mundu aiko mundu matiganite na mundu na matikire matithiite makeria miaka 3 hau ona maticufite kesi yo reke ukihika mundu ri
one aikoni rekete wiki ni madivorcete ni mafairite divorce aiko ginya ni araceidio ri eni araceidio rura ciru ni rucoketio akoni gure gutana kinya ati kaida no watiga mundu officially na ni unda kuhikania ri ginya ni weta ginya thuri aria ni getho murekerie officially ati riu ni uguo ni ndakiuka undena ciana ciana nditeithagia ni uguo at least mundu macio mekwo riri openly no don't go kaha datiga mundu kia hitho na haha then joke mundu ungi. You see now that's not the right way. Arafu farao thira ici ndigete ati de my wife April hikie oge August dirare nake wa muruta ku ona no agena hinde ria kumwetha wa mwetha ha we ka mwetha ha ona kana mutana kieni ngeji ona okorwo ni eragwo healing at the crime scene ri ona ngana ihenya ate ni kuri riku atigwa kuri andu mahonagira crime scene ni hata hai ugeciria ri ni ukuyuria ciuria nyingi ta mundu so kwe mundu maingi marathi guku online na we o maingi no mundu akebaki o mundu akebaki no no wega tukeuria tiriri uguo weka ri no wende mwana waku weke turenda kuigua tukwenda kuigua kanitha kani kwaria tundu maundu mari mo ne makiragwo magakihakwo cama makagerio no twatigwo tutoi wega ni atia tundu hena uria kwagiriire na uria andu marenda. There's difference between uria andu marenda na uria kwagiriire. Umena Frodi ha uria mandiko mugite kumenya ndu megukumiriria makwire atiriri ndu hakwire hau ngoro yaku mbere Frodi dirarega ta ndugafati gutemwo kiongo ati ikare hau nigetha tuguthike ndugafati gukwira handu haria no he tofauti ya separation na divorce. Andu no mugie na mundu wona ne ukuraga muheane time mu separate we abothie na abothie no ruri gotana kinya na mu separate ri ni toba kuyuria atiriri he mundu uramwaririe ni muretete mundu kamworeria. That's the point. Then onako ti ugure ni mo involve te kanitha ita ndogi ko faro thini mo involve te kanitha mugiko hiki no rudera ko involve muhunje mugitigana na no amwetete na no amurathimire haria at least no egariri kan ni muthiete counseling ni marite na muhunjia ni mwagerete ko ndo na ciari nigetha oko ni kuremeta maundu macio mothe ri riu ni gumukiuga atiriri ni to heana time ni twandi tuga we abothie na we abothie to separate to hena time na go separate ri nigetha uyo korwo na kigiti process yake ya kuhira kone enda kwamba ko marakara ringi makuru kuma hauri to ne kana to hotane ringi ru kungikire maherio ne case ingi no ni process icio the nigeretio to kigatu katene motiga na officially na no hikia mundu no ginyo ni onyoni ru ni haha ate ni ugeretio gukarema na hakinya ningi hau ona ndakuonia ri hari na process iria ningi kurumirira na ti hutho nayo ya hota kuya miaka na kana 5 no arafu no gamurto marakana koya ndo marakana mathiraga matekaga time tari mabusoro matekire miaka igana iri koya ndo mageteke marakana miaka iri matai marahoreria no mahoreria marakana miaka iri ri divorce process ifatie kuihinderia atia Frodi ru iri kuru no menyeru ni Niju tufatie kwa leo horo wa divorce. Ndio alikuwa tayari. Rali horo. No doria kile deliberate. Tudegota mudo kione miaka 5. I call hi ne ori. Geciria mwekiri wa miaka 5 ori he undu endaga mukomwe thuthuria. Umenye tukeri horo wa divorce ri. Turarie case ya kuna thirikari. No tunapokoria case ya kuna thirikari ri. Twambe kutoa kesi ya kuna Ngai ikinya riri ya gutigana ri Ngai ni confirm tatu ona no heo divorce no Ngai ni confirm ite ati ni mafate gutigana ni confirm pure itado no mutigane no ekonda confirm ite in the realm of the spirit umenye urikana hena ma mwasaina na mehete no mwakiria na magisaina gina certificate no rikana hena riu ni munyitanite no mundu uyu in the realm of the spirit mwekindu kimwe ni mwatigithukanio tando Ngai yake ari na Juda ri mfukune marakaire eraga ciana cia Juda tiriri murarira maithori kiogoni ni giakwa na ndikumuigwa ona moita maithori maingi uguo ni tano mubunjite kirikanio geke hiko kiria nginya thaa ici
mwagikirire na igwa ruga atia na muiritu ri mwe nake hindi wari muyuthi niguo ri Ngai arauga muiritu ri we nake muyuthi-ini ri wa muhikia ri ucio ni ndirate ya covenant yo na ni tando wa covenant yo ri maithori maya urarira ndikumaigua ni Ngai uraria thini wa Malaki 2 akauga ndikuigua ona wahehia in fact wite ona wahehia kigongona giakwa na maithori ndikuigua to ni ubunjite kirikaniro na mutumia na mwiritu rimwe nake ndi wari munini. So God honors those covenant. Marriage na nikio dari ha marriage is not a contract. Marriage is a covenant. Na covenant ni breakagwo. Kejokere ringi. Na nikio gocokera ha baro thijuga atiri itana ngiro ndenda kwaria thaici. Tuge atiriri. Umenya thini wa kihikori. Covenant ire yamekagwo ri ni covenant ya sort. Na tugire covenant ya sort tira ndu maitage tu sube haria mbere ndu magakinyanga iyo tio covenant ya sort ati ru thoda de ubaki kogona gya sube ura nyumba yaku na sube kiu tikio kigogona gya sube yo ni direct translation yo ni kwaga ku understand maandiko aita ndwerisha ne ire sube agikira kiria na we aga sube hura nyumba hati hado ugia sube ugate daimona na sube ati nilikuwa ndo macingatite we daimono singethie ni tando wa igwa ndo kiugo uguo tondu riri ndo macingatite biu na guku na ki ona kabaga maguta na kona cumbi muci wigate daimono na cumbi so that's another kingdom. Jesu gira tiriri aikondo igata daimono na kiara kia Ngai ri theni thoma kwa Ngai ni okite Jesu ni atuliro tufate kuigata daimono augire in my name thini wari tore kwari igata daimono ko augire tuigataga daimono na ritwa niki tando ritwa ria Jesu rikarite rikuite authority authority yake ati daimono ni ciatuliro na Jesu Kristo as long as Jesu ni atuliro daimono ri koguo bati komenyana ni heto hinya na wathani thini wari tore kere thikate daimono ti thini wari cumbi thini wa kirikano kire kururi ni kuhothegirwa cumbi tando matia na ritwa na nikio thini wari Old Testament ri gutina kuigata daimono. In fact the only one person urigata daimono ni mwetu David na ndarigata na kugweta ritwa arigata na kuina akahura kinanda daimono kauma Saulu ucio no wetu urigata daimono thini wa kirikano kire ikuru tando kirikano kire ikuru riri uthamaki ndwarehetwo kingdom ndiarehetwo Johana Mfathia thani okire kuhariria njira nigetha Jesu Kristo rehe the kingdom of God hidi kingdom ya Ngai yokari niguo kingdom ya nduma ya gakanya no thini wa Old Testament ri the kingdom of God yokite. So kogo matiere na power na authority nikio bara cia kirikano kire korori cia physical to spiritual no ruthini wa bara na nikio thini wa New Testament ri no naga thamaki makirwa tikuwa te matiarwaga no ndocio ndungiandika thini wa Biblia ta no bara cia kirikano kire kerori they are spiritual battles not physical battles. So ndungigata daimono na cumbi kana maguta matawa ati ururie maguta mata nigetha ithie igukuhura nginya ururitie nigetha tutikore haria tuma marriage is not a contract, is a covenant. Yes. Na rufrothi guga haha atiriri hena covenant ya sort duga covenant ya sort ri ando magiko hikiri kwena covenant ya sort umenye wakana sube waku na niko kana sube nyitete tureko hiki tugakorwo twina bakuri haha ugekira sube waku ki bakuri neyo na ningekira sube ki bakuri neno sube cio gathobocanio ugatukanio ukero frothi oya tucere twaku tugutuma andu mathi meke oguo nigetha uririkanie mwendo waku bandu murio kindu kimwe. That's it. Umenye undu ucio ri in the realm of the spirit wina power. Umenye mundu maria tweka ha physically me power ona mukihitanira na mundu ati ndigagutiga in the realm of the spirit ni kwiregistaga ririkana rumiro waku ni karamu kamwandiki mugi so kiria waria ni kwandika kiandika in the realm of the spirit. So ni kio njiraga atiriri mwatigana mundu ri no wafuja miario in the realm of the spirit tandu iri oho ne kogo no ikogie kogo no gigira kiko gigi miario ria no ikuma thutha ta daimoni rio ga miario ria igakuhinyiriria miario ria waririe na nikio tukaga doge aikondo tigithokanetio na mundu tiga rugo for divorce aikondo hoeirwo tandu no wahoirwo mukenyithanio ni ubatio hoerwo mwatigana nigetho breakirwo tandu na sube wekero haga bakuri-ini ri riu ria wekagwo ri oyaga gicere kia mugate hari na mugate ha ngatinia mugate uria kahutiria sube ngaria nayo kahutiria sube ngaria uguo niguo mwanyitanio na kirikano ria sube ati uguo sube ucio utangio tupisi twaku na nitangio twakwa mutigatigana tandu hatiri kindu giaku hatiri kindu giakwa riu ni kindu giki ni kimwe
Covenant of salt. Mundu ne oga kuhunjiria horo wa kirikanio gecumbira ndanyita ingise na kio rindu ndingise kana kio ringi riu ri tukirikire tume hau ri ndakenio ni kiuria kirio haha. Yes. A very interesting question. Can someone marry before divorce? Tona kava kana mundu no ahike kana hikanie after utigana na mundu no riu ha tuorio ati can someone marry before divorce, and I now understand kiuria giki haria kirokira. Yes. He process yetanarika ya divorce mundu ame both spiritually and physical no I choose kuhikania before divorce. Alu kiuria kiu ri giko depend we mwana uriko. Okay. Tando menya ko we kanitha-ini ndungika uhiki na nduru abaru gina divorce. Okay. Ungiko hiki atia utagiri ku register hiki ungi no rede kore we no himu muhiku so no gutagikoro ru ne koya mundu ne come stay ru ugi we ri wathie na kugoya tau ndanona andu ona ni njuera atakwa mekiti uhiki no magitigana no divorce kire heicio muno kihecio githagatha no uria ne rehire thina uria kiria ati githio miaka inana akiona ndiracerithirio no menye uracerithirio ne kire mutumia ne ahikire ndarenda mutigane na ne ahikire ru ugakora mundu ta njamba ucio kana mutumia ta ucio ri ni athie ni ahika so tiru kanitha-ini ni athie ni ahika maikarania no kwiko ne kanitha-ini uria gwikagwo ati mundu ucio ndangihota kuhika ringi kana kuhikania ringi na ko ni akite oguo. Yes. Ru okokete oguo ri ru ekite na njira ino gitige kanitha no ruge kanitha ri tandu ndu ke kanitha ri akumurege kanitha-ini ri no nginya register hiki na ko register hiki ri ungi register atia na we no ngi no nginya uri wabe weke atia weke kumu ge kanitha ndungika oguo no ko ne ge kidunia ri kidunia ni mekete tandu tukina ingiri na example nyingi muno si andu mekete oguo aige no ge kanitha muri ri ndiete kuingira muno ciuria-ini tondu yo tio topic ya muthenya wa muthi. No reke thome ci Faruthi, please answer if this is why a lot of wives was turned into a pillar of salt, the salt covenant. Haya nogioiga arari horo mutumia wa roti atikana atuka tiro covenant ya salt. Okay, covenant ya salt. Those were my questions. I did expected such talks like that at the altar. Isaiah 28:8 for tables are full of vomit and filth, no place is clean. Good. Tugire kiwini kya muthenya wa muthi. Yes, Faruthi tuthome thini wa Timotheo wa keri. Ya nende me kwena ndu thaici ginya na Faruthi ndenda kuri undu tonde me kwenda ndu ginya thaici meohire o enyewe. Moga kire gituma matikahike etandu ne mamenekire. Ne mahoire ani ahoere no maturite moi kire gituma ginya biashara etagaciraga tandu ne ameneku na ne mahoete ni ufati ukoro na kiundu giati we mumeneku na ni hoete ni ufati ukoro na kiundu ya kumeneka ate kuga ni tandu ne mumeneku ni kitara succeed na within wa Kristo ofati ko dinondo uyu atia tekatone kesi mu hathini wa Paulo ri Paulo ne ameniro ginya gitigwo no Paulo ndirire no ndo yatia ona tiganirio ni andu watiganirio ni andu re maruta wira na biashara na ori makome na mutukuru ya biashara na ori ona kana mundu mwere relationship na keri o kana andu anyuri ofati ko rieti undu ucio atia ofati ko riati atia ni ofati gutoro bikiraga mecirini maku riu ni kirige tumaga ngieke kirige tuma mwana wakwa ngieke ni ta ndareirwo ni baba wao ugakora mwana ucio kiundu kiu uturite umwikirite thini wake na mundu ucio ngina ni ahoirwo koguo ndetiga undu ucio wathirire tano Faruthi ni retikitie kono amenekete thaici wangora twahoya ni uguo kiundu kiu ni gathira koguo ndofati kuga ringi ati ni umenekete ufati kuga ni wendekete ona kondo hikite titando ni umenekete riu tandu wekera meciria macio handu tegukinya na ta tuthome hau thini wa Timotheo wa keri inya muhari wa 6 Timotheo wa keri inya yes verse 6 ni undu ni ri thakame yakwa ni yambiriirie guitwo ituike ya igongona na hingo yakwa ni nginyu ndieherere. So one Paulo ni rameka idake nega kinyuga guthie na riu ni ratarie kuga ni kahinda gakwa nega kinyuga guthie na ni gwenda huti hau na nikio ndofati gutiga ndo uguo taugite ni wega o ni amenya ni arathie ta sura ngigwe hau ni undu ni ri thakame yakwa ni yambiriirie guitwo ituike ya igongona. Aruga thakame yake ni yambiriirie guitwo umenye akiandika maroma yari ari njera ahingiritwo Rome
na nĩ marũa andĩkaga ma mũico na hĩndĩ andĩka marũa make ma mũico rĩ andĩka marũa ma mũico nĩgetha immediately after this no kũragwo ũragirwo koguo andĩka marũa na koguo rĩ no igua auga thakame kana njitĩku tondũ acokire kũragwo na kĩ na kũrengwo mũtwe na thoo kũrĩa Rome njera thaa ici koguo nĩ amenya kahinda gake ga gũthiĩ nĩ gakinye na ngwete haha mũndũ nĩ amenyaga kahinda gake ga gũthiĩ gakinya mũndũ nĩ amenyaga so nĩ amenya na nĩ arandĩka no rĩu nĩ arandĩka rĩrĩ moruo marĩa agereire nĩ arandĩka konania atĩrĩrĩ ũrĩa amenekete na ũrĩa atigĩtwo kahinda kau arĩ tondũ we njera no menya gũtirĩ kĩndũ kĩũru barothi ta wĩ njera gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩ moritũ-inĩ nĩguo ũtiganagĩrio ũngĩkorwo wĩ njera ya kũmeneka angĩkorwo wĩ njera ya mathirĩ he andũ matendaga kũrire ti nawe nĩ handũ hantu tandũ wa harĩa ũrĩ so koguo njera na nĩ amenya kahinda gake nĩ gagũthiĩ nĩ gakinyĩte rĩu arauga atĩa nĩ ndwĩte mbarĩ ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo so arauga nĩ arũĩte mbara njega na kĩo kĩhĩtahĩtano gĩake rĩ nĩ gĩkinyĩte rĩu koguo arauga rĩu rĩ to ũguo tu nĩ arĩkĩtie wĩra arũĩte mbara ya wĩtĩkio ona agateng'era na akarĩkia so koguo arauga atĩrĩrĩ nĩ arĩkĩtie wĩra na njokere rĩngĩ hau barothi tondũ he andũ thaa ici kwĩna mbara nyingĩ mũno na ndakwĩrire ndacenjirie ũrĩa ndaugaga ndacenjirie tondũ mbere ndaugaga mũndũ abatiĩ gũkuona mĩaka mĩnini no ndacenjirie kwanja ndatũra njuga ngakuona 200 no ndonire gũkua ti mĩaka aca gũkua tũgire ti mĩaka gũkua nĩ purpose yaku ta ndĩroria andũ agĩtarunji cojire mĩaka igana 3 mĩaka igana 3 koguo hunjĩtie mĩingĩ kũmũkĩra no nĩ arĩkirie wĩra wake mũthabaini ugire atĩa mothe nĩ mathira koguo ahunjire mĩaka igana akĩrĩkia wĩra 3 koguo bũrũthi mũndũ no ahunjie mĩaka 3 na arĩkie wĩra yes koguo no kowe na mĩaka 30 no kuona 30 na nĩ wĩra warĩkia no kuona igana ya 50 na ndonarĩkia wĩra ona gũtirĩ wĩra aruta na ndĩrĩria andũ nĩ ũru mũno gũthiĩ wage gũtiga impact ona hanini atĩ gũtirĩ kĩndũ andũ makũririkanaga nakĩo nĩ wega andũ makũririkanaga na kĩndũ we nĩ kĩĩ gĩkũririkana nakĩo ũtige impact atĩ mũndũ onekane he ũndũ tũkuga nĩ ekire so Paũlũ rĩ kahinda gake nĩ gakinya tathoma basi wĩkĩruga atĩa naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire gwata rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu o ĩrĩa mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio na toni nyiki no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo haya thoma hau kĩndũ ruonera maandĩko marauga geria na kĩo gũka kũrĩ niĩ narua no igua rauga andĩkĩra Timothy akamũra Timothy geria ũke narua geria ũke njera amwareke no tafadhali ũka narua ndĩragũbatara Timothy one ndĩragũbatara aramũbatara nĩkĩ nĩ gũkorwo Dema nĩ andiganĩirie no na rĩu koguo he andũ araĩ nao nĩ maramũtiganĩirie nĩ maronio mataramũbatara na bũrũthi ũmwe tũraria na andũ haho matiganĩirwo nĩ Adema matiganĩirwo nĩ andũ ao matiganĩirwo nĩ ciana ciao matiganĩirwo nginya nĩ aciari yao matiganĩirwo nginya kĩwĩra Paũlũ arauga atĩrĩrĩ Timothy kĩrĩa kĩratũma ngũbatare rĩ nĩ tondũ arĩa tũrarĩ nao rĩ nĩ mandigĩte koguo arauga na aratigwo nĩkĩ njera nĩ mũrona ũyũ ũrĩ ona twarũgama nake rĩ no kũhohagwo aumaga njera ĩno agathiĩ njera ĩrĩa ĩngĩ so nĩ ta kũroneka atĩrĩrĩ ũyũ tegũtũra njera magatigana nake nĩ rĩmwe kwĩ andũ mamenekire nĩ tondũ moritũ marĩa maragerera ũkameneka nĩ mathĩna marĩa ũragerera ũkameneka nginya nĩ mbara iria ũragerera so hena mbara Paũlũ agerera he njera thĩinĩ wayo na andũ arĩa marĩ nake nĩ mamũtiga wa mbere kũmũtiga nĩ Demas auga nĩ amũtiga koguo nĩ kĩruga Timothy nĩ njũĩ we ndũngĩndiganĩria nĩ tondũ bũrũthi nĩ njũĩ kwĩ andũ matangĩkũmena ona ũngĩgera moritũ acio nĩ a Timothy matingĩkũmena no Adema no marĩ gũtiganĩria na mũndũ wothe ũrathikĩria haha no nginya ũrĩkorwo wĩna Dema waku andũ marĩ gũtiganĩria hĩndĩ kwari ndakũmakia ũcio no nginya akorwo ho nona Paũlũ nĩ atiganĩrio no nona arafocus kĩ arafocus hena thũmbĩ akarĩho arafocus he mwathani nĩ tondũ watiganĩrio ndũbati kũrora andũ ndũkinyĩte hau nĩ tondũ andũ ũkinyĩte hau nĩ tondũ wa Ngai ona wameneka nĩo mageria ũkona ndũrĩ na bata ndũbati kũmacũthĩria o ũbati gũthũria mwathani ũguo nĩguo Paũlũ atonia haha we arafocus he mwathani akamenya
asa no akona akamenya he andu mangenyitirira na nikio tugaga atiriri tiga concentrate kuri aria matugo utigite concentrate na aria marakunyitirira akauga ati hau ate ni uria endete maundu ma mahinda maya kogo na nima ngwisia dema ri ni generation yetu nayo ekendete maundu ma mahinda maya ma TikTok tarugo kire ndo mafati ko me ha live no me TikTok na sharehe na kire kwaja gemi ngwisia ona ni tha ici gwa gwite gemi hindi ari ngumo muno gemi ari ngumo ye kabye guthie ati gemi agathika chapter ginya UK chapter na thia gakwena Seattle chapter na ni gemi na hindi kaiyurwo guo no ni thondeke mucemanio hau ni matingiuka na so ni kuri andu mendaga maundu ma mahinda maya na no thaisi ungienda kumenya niguo ri ndondeke kaundu kakararia undu wa mahinda maya one gekuya na following ona gekora iko muno andika kare gatari ka mahinda maya ndo kwiyariria nako so mutiorie cukura ateka mutimorie no na andika sahi andu othe me hau ati ni mera kumenya niki kwirera kwari hau nginya uma busy enda kumenya niki giekika nginya akamwira ni aguthie mumuhendere gathate athia tuirio horo ucio wega mugaikara hau ndega gathate mwetereire makoka kumwandikira hau kawikariria atena tuli hatwetereire mwaga guka ni twetereire ha kiugo niki isi taru kuona te omwe viki tu no ugoria inbox viki akona grace ino muno ona Regina ndekuragia maundu ta maya no so tathamura foro rauga ati ni gukorwo Dema ni adiganeirie ni uria endete maundu ma mahinda maya agithie Thessalonike koguo na Paulo no atiganagirio na ni ndungata ya Ngai na ni apostle na ni wandikite mabuku maingi kirekano kiria keru na ni aratiganirio so niki kiratuma we ona tote gutiganirio aiko Paulo ni atiganirio ri Paulo ri ithuĩ twi nawe ri tukwa gutiganirio ni andu tukoretwo nao niki so kwi hindi uri kora kwi andu magutiganirie na towe wiki Paulo ni atiganirio haha na atiganirio ri areka atia areta Timothy uri ra mu understand uri magi connect nake akauga atia haha agithie Thessalonike Keresike nake agithie Galatia nake Tito agithie Dalmatia ati auga no wa mbere no Dema ne mutiganirie wa keri aretwo Keresike mai nake nera mutigire wa gatatu Tito ni andu aratake na mara mutiganirie na mamutiganirie ku ejera so hindi aramafatara muno nigo mamutiga niru afatara andu muno hindi aramafatara nigo magutiga hindi dio hatikitwo hindi aramafatara niguo matariho ni mathire ni atito ni mathire kundu kungi hindi urafatara ati nginya horirwo thimo meririo to ni uri tune hinya ni uri wethete wira to ni uri tune hinya ni uri maundu maku mahana nduri na mundu Paulo ari handu to hau agika atia no aruka wiki tuli nake ini ndikanira igwa na gutiri mundu baruthi gutiri mundu baruthi utari ruka wake mundu na hinde watiganirio no wameneka we no urugamaga hamwe nawe akauga atia ukoke ya Mariko muke nake tugoke we wike oya Mariko Mariko ri okai nake tando riu haha ndikara ndi wike tando age othe ne mamenire na mandiganiria ri so okana Mariko ndina ruka tu haha Niodo niwe wagiriire wa kundugatagira koguo ni afatara mundu akamutungatira no na aria mangi mutungatira mathire no ru haha eno uyu no ngi mutungatira ni aramufatara na ketukiko nende mutumite Efeso kafuti karia ndatigire gwa Karipo kuria Teroa jukira nako ugiuka ri ndathire kihunjio ndathie kihunjio kuri wa Karipo ri kihunjia ngeruta igoti ngiriganirwo hau njukira na kafuti kau nigio njukira na mabuku na makiria njua iria cia kwandikwo ate korona ki mabuku na niguku arakua nduka harita mundu uregaya mabuku arathoma agikua na makiria njua cia kwandikwo iria cia kwandikwo Alexandero
uria muturi wa icango cia ruthuku Yes. ni anjekire uru muno ndikanirora niranje kono kwandika akagweta he mundu amwikire uru muno na akamutiwa ugu akamugeta nginya rito uretagwo ruko ni kone generation tu akimwanika ana trend ni amwikire uru muno na akamwira atia mwathani niwe okamuthukira kuringana na ciiko na wega gweta barothi o mundu ni ari Alexander wake o mundu guti mundu tari Alexander wake mundu gwikaga uru uyu ni anjikire uru kihiko-ini ni anjikire uru biacara-ini ni anjikire uru ciana-ini o mundu ni ari Alexander ati angirwo ndike no andike Alexander wake nawe umwimenyerere gogo Timothy Alexander ucio umwimenyerere uri anjikire no agwike guo ni gukorwo ni hotorete akararie mohoro maitu muno ni hotorete uri ithuĩ tũraria ri ahorane na horo cio ko foru gatiriri uri aragia Alexander okaga akauga uguo foru aria ni maheni na ngona ithuĩ twanamona so gakora ugahe mundu ruga ai gutiri ngoma na akandika ha gutiri ngoma gutiri kindu ta kiu ni Alexander mahoranaga na message uri gwate arandika uguo umenye njera no wemenyerere no he kindu kirageni hau riria ndatwarirwo cira-ini ria mbere ri riu niho hau hatire mundu ona umwe wa ndugamiriire atia ruga atia riria ndatwarirwo cira-ini ria mbere ri ndatwarwo cira-ini ria mbere hatire mundu ona umwe wa ndugamiriire gutire mundu ki ona umwe ta imagine Paulo na makanitha ari ta bishofu na ginya mapasta maria mari rungu rwake matiathire kurugama nake cira-ini koguo ni atiganeirio o ni mundu ari mumeneku ni mundu menetwo nginya ni aratake ni ndoka ru topic-ini itu ya rejection ino ni serious yake ona ni ona mundu ni serious na imagine ugathie cira na kwenda tigo ugu he ndo ahoire makehona to ni ahoire ndo makehona matiathire kurugama nake kwenda mundu ta Yutiko arioketie ndathire kurugama hamwe nake kwenda ndo ta Fita bishop wa kule Jerusalem darathi ona kwena andu meho magithie kuona Paulo no aruga gutiri tigo tathoma ningi tiga andu ni manyita atiriria ndatiganeirio ati hindi ndatikire atia cira-ini ria mbere ri hatire mundu ona umwe aruga gutiri ona umwe wandugamiriire koguo gutiri mundu ona umwe okire no imagine uthiite cira-ini Frothi cira-ini na nginya andu anyu matinoka cira na nginya rataku nginya andu aria wandikite kuria gwa Tirazo matinoka nginya producer ndangioka ni ruo Paulo ari hau gutiri mundu okire ari wike tu ndanjira we kono weri ungiona umenekete atia ukameneka ni andu anyu ukameneka ni arutwo aku ukameneka ni mapasta aria merungu rwaku ukameneka nginya ni acirika aku kuria guothe anahunjia gutiri mundu wathire kura Paulo na ndeme kwa andu haha mahana Paulo mamenekete uguo ringi no gutiri mundu kuhuragira thimu ringi no gutiri mundu wenda kumenya uhana atia Paulo ahanaga uguo na tikwihihitie aroho ni tando kuhunjia injiri aroho ni tando kuhunjia injiri in fact no hede mo hauga atiriri kiugo kiria ndirahutia tikiohe menyororo ino moiko-ini ri kiugo kio tikiohe koguo no guhunjia onoko ndi muhe no guhunjia akauga atia no kundiganirie mandiganeirio the taigua mandiganeirio the maroaga gutarirwo undu ucio no weke kiugo gwetane kia ruo ugatire matigatarirwo uguo ati uguo matokire mandiganeirie ri matigatarirwo hau no menye kugweta uguo ni karuo kari ari nako tandu expectaga riri at least cira-ini ri ta imagine uthiete ni ndecirugamite bao-ini wi wike tu gutiri mundu no umwe mwana waku ni we wike na tikwihie wihitie na ti mundu uragite ni kuhunjia injiri no ngoma ka make sure gutiri mundu ona umwe ukurugama nawe ni andu igana ngoma mekete sure ni agutigithukania ni akumenithania ni atomo meno nginya ni andu hakuhi nawe okameno nginya ni andu broti nginya andu broti ati no urorire nyumba na gutiri mundu era kumenya kana warorire o kou na gutiri mundu ngioka ukuona ta ndorire broti uguo niguo ahanaga mandiko makauga atia no mwathani niwe wandugamiriire atia kuga atia no mwathani niwe wandugamiriire koguo borothi wamenwo ni andu Ngai ndakumenaga koguo atiganirio ni andu Ngai ndagutiganagĩria na niki gituma tuone twatiganirio na andu tangia tutiganiria tandu ruga atiriri gutiri mundu ona umwe wokire kundora o tiga
mwathani wari mwana wakwa so kugu ndirenda kwira mundu wothe umenekete muthenya umuthi kumenwo ni andu ti kumenwo ni Ngai ona guthuria ni andu ona kunyararwo ni andu ri ti kuga Ngai ni akunyararite arauga atiriri haha ati Ngai ni arugamite hamwe nani hindi ya gutari mundu arugamite hamwe nake Ngai arugamite hamwe nake na rekenjerie mundu wothe urathikiriria haha hindi ya gutari mundu urarugama nawe Ngai ni arugamaga hamwe nawe akauga ati hau no mwathani ni wa ndugamireire akenjekera hinya ati akenjekera hinya mwathani niyo wandugamiririe akirugama hamwe nani akenjekera hinya nogu ndenda kuriria andu marenda kuyuraga tondu mamenekete tondu mamenekire ginya kwao mamenekire ginya kihiko-ini ndimere hindi yo menekete ri ni kuri Ngai wikiranaga hinya so auga Ngai ni warugamire hamwe nani akenjekera hinya nigetha ndumiriri iria ya Ngai ihunjio imemereke wega na undu wakwa ati nigetha ki ndumiriri ya Ngai ihunjio imemereke wega na undu wakwa koguo ndarikitie wira no Ngai no ndagathi na mbere kuhunjia ona ko nemenekete na nikio Ngai amwikirire hinya na reke ngwire ni kuri Ngai wikiranaga hinya kuri andu mamenekete na futhi ni njuke andu makinyiti ginya miaka ukona ndembati uko hikite ukona to menekete Ngai ni wikiranaga hinya ona hindi urona to menekete Ngai ni wikiranaga hinya kwendo tha ici meagire kiene ona mugire ndigwithamba ringi ndiragithamba na ndironeka ona kionasa ni ona maundu maria gwika ri he mundu ranjirie ni ndigitie hanini ati uguo Ngai agagwika uu ta ici ndatiga nake na rari serious muno ati haria tukinyetie nake aga kunjikira tha ici ati ndimuhete kanya muno arenda kurikia nake rukinya Ngai gwati riri weri na Ngai no heanite kanya that's the thing so no ego menye no uheto kanya haya tarikia foro ni getha rari mundu meha mafata muno na wandu othe nduriri mameigue yes ngegetunyukithio kanwa-ini ka muruthi ucio ati no ne aruga ati maundu maya geragera ri ari kanwa-ini ka muruthi no Ngai niwe wa mutunyukithanie kuma gwi kanwa ka muruthi ucio so ona tiganeirio Ngai ndamutiganeirie ona kirwa bara Ngai ari hamwe nake Ngai ni amuhotanagira na nginya amuririkanaga so arafu mariko makarika ati nigetha ndaririe maundu makumereka ha nake mwathani niwe ukandunyukithia undu-ini uria wothe muru yes na ahonokie niguo ngakinya thamaki-ini wake wa iguru nake we rogocwo mindi na mindi amen ni uguo frothi theno ria tukona guo na kire tumite andu ingi memene ni tandu wa kumeneka na ndire tikehindi ingi twari haha ni tugire kwi mithemba mingi muno ya kumeneka ni tandu kwi andu mamenekaga gi family ukao ni andu akwa family nio makumenire andu akwa family-ini nio matenda gukwariria kwi andu mameneka ginya kuria kanitha-ini akorwo ginya kuria kanitha-ini ri andu akanitha ginya matienda gukuona handu ona matingikuhe handu ginya hoithie kwi andu mameneka ginya kihiko-ini ukona ginya kihiko-ini ni amenekire ndahota kiwira ginya kameno ginya ni arata ni tonire maundu macio mothe no no gakomenya atiriri andu aria thini wa Biblia turona tonire Jefitha hindi wengiri ameneka Ngai ekire atia nguhengere kana umwe tu hena mundu tagwo Jusufu ni amenekire no amenekari Ngai ekire atia na muturire wake makimufangira ginya kumuraga in fact akigerio stage nyinge muno thini wa muturire wake no ngithoma mandiko mugite acokire kwambaririo ni Ngai na kumeneka kuria amenirwo ni andu auri gutiagiririe we mwenyewe agatuika prime minister koguo mundu wothe urathikiri handu komenya wega ndamenekari uria Ngai arenda thini wa muturire wako gutingigirika tandu ni menekete ona okorwo mwathani ni etikiria maundu na he maundu mwathani etikagiria tareke guthekie he mandiko tuthomaga na ni mabata muno ma Daudi na me ndaugire hindu ingi Daudi amenetwo ginya ni aciari ake amenetwo ginya ni brother na ngiwa ginya gikara kwao aikaraga ta gutari kwao no ni kwagiririe tuike muthamaki gutiagiririe so koguo ndamenwo ni bati kwimena asa no for the ndenda gucokia kiuria giki atiriri batiko dina kumeneka atia to ndenda tu kwarire mundu hindi ndameneka ri kumeneka kwa mithemba othe ka ndamenirwo ndi munini ka ni gutigo ndatiganeirio ka ni baba watiganeirie mam hindi ndameneka ri batie kureact na kumeneka atia itandu ni he uria batie gwika na kumeneka so gwenda so the stage sigana na borothi uria batie gwika ndameneka ndameneka ri batie kureact na kumeneka atia ni batie kwiyuraga ni batie kuwa ndikahika ringi ni batie kuwa ndikaiga wira ringi to ndameneka batie gwika atia undu wa mbere borothi tugaga wameneka tuga acknowledge the pain instead of denying it etekera ruoro rwiho tathoma thini wa Psalm 62 verse number 8 Psalm 62 verse number 8 yes
andå ingä meka kä å ndå angä makanyua njohi ona angä magatuä ka magetua mbicä må no ona angä makeroragä ra movie nä getha mariganä rwo Psalm 62 verse number 8 verse number 8. yes Verse number 8. yes Inyue kirindi gia bururi ri wihokagei o we mahinda mothe mwä hokagai mahinda mothe mwituragirei ngoro cianyu mwä tå ragä rei ngoro cianyu murahiro witu ni Ngai. må rahä witå nä Ngai mwä tå ragä rä rei ngoro cianyu so kä ndå kä a mbere nä gwä tä kä ra atä rä rä atä ndä na ruo nä ma boyfriend nä andegire ä tä kä ra nä waregirwo hena pain yo tiga gutuasa na andu ngine akendega ndari andega nie ndiri andega asa akone akorega ri ni uguo ni akorega tiga nake so o admit no acknowledge the pain tiga kurega tando weka kiundu fulani ni getho humbire kiruo kiria gitikahona andu ingi kiria mekaga ri ni kugeria kihumbira kiruo kiria na nikio tugaga ni wega wina ruo ri caria mundu ungicia nake ruo ruria ni getha warie tando waitura ruo ruria ri ni ukwanjia kuhona iyo ni process ya kuhona ti kuhithirira na hau faruthi weke gwete ithu ni hau niho arume tukorwo na thina na nikio na atumia ni mahona na ruo gutukira tando muthuri mutumia mutaruo na twarie ma ona oku online ni uritu muno kena muthuri ni wanjiririe kwaria ndeto ati taru to hetanie na my wife nyathie kwaria muthuri angiambiria ndeto kwaria mahetanetie na mutumia online no okorio ena utumia thini ndikoragwo ari raithi we na tiaingi ona kungiario no age gucokia ndigaga haithiro uri andu maranyite ona angigacokia ri ni atekaga time athuri matire undu ucio wa kwaria muno na nikiona athuri tarungi cothia nginya thaa ici ri ni aingi njatumia ndigwo kana athuri riko ni atumia that's it niki andu athuri ingi nio makuaga makua ni maundu muthuri ucio agakua ni depression to ndenda kuyaria tondu gaga ndenda kuyanika no ni ugatuga mundu wathikiriria korwo na mundu ungitrust ungishia nake ndukende gukua utige mundu hau oguo acknowledge undu ucio so kindu kia mbere ri ni gwitikira ruo ru tiga kururega aikone ona kwanyu no amenirwo mamwanyu ri itikire ndamenirwo then nigetha hote guthie na mbere tiga gweku publicity tiga ku avoid kwaririo undu ucio kwe andu matendaga ati nie Ngai uria ndigire nie ndira kwaria horo ucio atotigania meka 15 na akidigana ciana na ndie ndakwaria horo ucio no mundu ucio atenda kwaria horo ucio aturite naguo na kironda kiu gitire kiahona mundu ucio nangi kahika kironda kiu kiri oho so no wega kwa acknowledge pain yo na tiga gwetikira undu ucio kuwa ati nie na tiga kuhithira na marakara ni kwenda so ucio ni undu wa kere faruthi aiko ni umenekete nginya kiwira kimuturire tugaga separate human rejections from your identity andu makumena ri guticenjetie uria Ngai agutwite separate andu gukumena na uria Ngai agutwite taruo mothe ungimena faruthi ri ndikuhunjia niko hujia so ufatie kumenya atiriri he uria Ngai agutwite na he uria andu marauga so ukurugama haria uthikiriria andu gukumena na Ngai ndakumenete na nikio nginya hingo ciothe mundu wothe wambagiria ministry ri mundu wothe kembiria ministry kana ugikondereka mundu ucio Ngai aheanaga affirmation na nikio nginya Jesu akianjiria ministry ri augire o niwe muru wakwa nyendete muno akiamba akimwafam ko ona mungimena Jesu ndai na issue tando Ngai amwirire atia ni gwendete ko ona Jesu to ne amenirwo muno nginya ni andu auri itakete thome hau thini wa John 1:11 o ne Jesu John 1:11 John 1:11 ule wa first John John gospel okay yes mwamori kumene okay okire gwake mwene na wandu wake mwene matiga na kumwitikira no uyo ni Jesu oka kuri andu akeri makimurega akimeneka o ne Jesu no thikiriria Ngai amwirite ati ari gebatithio ni ngwendete so koguo niki gitumaga thina mbere na kiria etirwo gwika ni Ngai tando Ngai amwirire ni amwendete no andu makimumena so ufatie kumenya atiriri ngurugama no ria Ngai arugaga no ria andu marauga so digetikire kumeneka ni andu ndigutukanie na identity yakwa kwi uria Ngai anduite identity yakwa bati kurugama nayo diga focus
na rejection ya andu tando ngi focus na andu ni makumenete na nikio bro ni njuga umuthe ni gucokera haha ni ndiendaga andu maheanaga stories ya andu muno okay baini ngimenya we muheani wa stories ya andu muno kirijikane gugu ftira tando mundu akwenda kwena stories ya andu ri de thaka undu kega ke tworie ma bro na kode na kaundu koru kana na kaundu koru ri mundu ucio kaundu kega no ko mundu ucio ri ena 90% undu mwega muno no na kaundu kau ka weakness kau ino menya makagio ne Ahibrania 11 ogitha ni ndathoma Ahibrania 11 na taitara thoma gukendu ko jamba cia witikio ino menya jamba ya witikio ni riku yandiketwo hau ati mu hau no menya no ati Samson katwari ma serious andu aya muratirorera Samson ma serious riri he handu murona kihuthira witikio nisi no mwathani tando ni oheire Samson Samson kuma haria akiandikwo haria ni jamba ya witikio tigo uguo ati ginya Baraki uri werire mutumia Debora ati ndiguthie bara utari hamwe nani guoya ucio wothe gukiandikwo jamba cia witikio hau so kwi andu thaici barothi tutuagira guku iguru Ngai etaga ni jamba cia witikio tando we wona ka weakness kau kamwe tu gake no Ngai nake uga ni jamba ya witikio ta imagine mara kama kiuga Roti ni muthingu seriously of all the people Roti nawe nginya akomire na kiria ahiro njohi ndeiguite undu wa gatatu barothi ukenda kudina reaction riri guard your heart against bitterness menyera ngoro yaku aikoni umenetwo ni andu na nira hitukira kumeneka guard your heart menyerera ngoro yaku undu ucio ni wa bata muno tathoma thini wa Proverbs chapter number 4 verse number 23 Proverbs yes thimo inyamo haru watu ndithiri tautuga ungikenda kumenya mundu ena bitterness thiini mundu ucio aikara na constant anger ungino mundu hingo ciothe akeri ni marakara onagia bitterness ni ngirie thiini wa ngoro yake jira cio onagia hiru wiru onagia mundu ucio bado ndarerekerio undu ucio ndahote kugitira ngoro makiria ma wigitiri waku wothe wigitagire ngoro nigukorwo ihumo cia muoyo ni na thiini wayo eri thoma Ahibrania 12:15 Ahibrania 12:15 Ahibrania 12:15 Ahibrania 12:15 12:15 yes wimenyerere ate mundu wothe wanyu ndakage gukinyirwo ni wega wa Ngai umenyere mundu ndakage gukinyirwo ni wega wa Ngai kuko he undu ngika wega wa Ngai wa gukinyira na ni atia ona kana undu muru utari ta muri wa muti mururu umere kuri inyue umutangage agwatire lest any root of bitterness spring up trouble you so muri wa bitterness ukure no bitterness no igiririe grace ya Ngai manifest in omutero wa mundu na niki ni tando nie ni njue ndamenekire so uturite na that bitterness uriaktaga na kwa kuhanira mundu wothe utarohera mundu amuhitiirie ndari ahona kejokere ringi aiko mundu cio ndiro wahota kumuohera ndiro wahona na iko ndiro wahona herefo utangithie aikondo piu ndiruga ati no mutrust ringi no turuga kumuohera niki tando stage number 4 ya kudina rejection is forgive those who hurt you forgive those who hurt you mundu wothe wakuhiteirie muohere neo problem yari nene muno kiria giateithirie Joseph ri brother cia mweka uru ri nginya cia thondekire karugano sikimukara ati baba wakua sikimuhenia ati uri nginya baba ugite tondu mesiragia Joseph ndakamohera no Joseph ni amoheire to Joseph amwiri ati riri mwanjekaga ri mwambagire kunjika uru no Ngai ri ambagire kunjika wega so akimohera na ndaugire hana ni gucokera ringi so aikoro kode ndirio ri ndagekinyirio hare he hake kwi mbara ingi tugeragera thaici nigethe tutware hare he haitu na nikio fati kuhera andu acio mundu thoko heteria we mohere
na tuga ndohagira mundu to ne ukite wega tucokera handu tuthomaga muno na nyenda muno Efeso 4:3 yugite atia Efeso 4:3 aiko Jesu mutharabaini no meaginya aria mamuragire ugire atia baba mohere matire manyona mareka Stephen andu aria mamohorire na mahiga augire mohere mwathani matire manyona mareka na ni Stephen ahorwo na mahiga auga mohere matire manyona mareka tuganaga yo mundu na mundu uri ungi yes na muiguanagire tha kiohanagira mehia o mundu na mundu uri ungi o ta uria Ngai nake amuoheire mehia manyu ari thiini wa Kristo so tuhanagira niki ti tandu mundu cio ne ukwite wega ti tandu mundu cio ne ka wega ni tandu Ngai ni akuoheire yes aikohe vasi endoithagia umuthi no ngehiteria niyo umuthi bũrũri gũtirĩ mũndũ wanahĩtĩria itoheire yes ona kana nĩ atĩa ndamuhe nĩkĩ ndinamũhere tondũ nĩekire wega nĩ tondũ mwathani anjoheire wamenya njohagĩra mũndũ tondũ mwathani anjoheire ũkamuohera tondũ waga kũmuohera rĩ waga kũririci rĩ ũkorwo nĩkĩ ũgũtũra na revenge ũrendaga kwĩrĩhĩria ta rĩu ngũrie rĩ heana example ya mũndũ ta Rigiji nĩ abatie kuohera arĩa mamũimpeachire eni by the way kegũria kĩũria barũri thaa ici rĩ twaria marĩ impeachment ya Rigiji rĩ nĩ mũteithĩtie kana ndĩmũteithĩtie in fact nĩ kũmũbuild ya that's the thing arĩ na impact hĩndĩ ĩyo ndarĩ na impact thaa ici nĩ movement nĩkĩ kĩamũhire movement in fact afatie gweta andũ arĩa mamũimpeachire amba ngũrĩre gacai keria ngatho in fact niĩ tũngĩona nake ingĩmwĩra andũ acio nĩ magũteithirie mũno ũbatie kũmohera tondũ nĩo matũmire ũgĩe na igweta nĩo matũmĩte tiga ũguo nĩo matũmĩte ũgĩe nginya na kĩama gĩaku ndũkĩrĩ na DCP ndũkĩrĩ nayo ũngĩrĩ o harĩa na kũngĩgakinya nginya 2027 ũtarĩ nakĩo no rĩu thaa ici rĩ at least nĩ kũroneka mũndũ ũcio ena kĩama gĩake mũndũ ũcio ena movement nĩkĩ koguo andũ arĩa mamwĩkire ũguo nĩ mekire wega mũno andũ acio nĩ mekire wega mũno mamũroraga makarigwo kahata angĩamũingatirie tondũ rĩrĩ by the way nao nĩ meriraga gũthira na wiki igĩrĩ niĩ ndĩna mona president ĩyo na president nĩ eriraga ketwarie ma daisi rĩ no movement ĩrĩa ĩtigarĩte tondũ no akĩona our former PM rĩu tondũ ndakĩrĩ ho rĩu no movement ĩrĩa ĩtigarĩte koguo president agĩcire tarũ ko daisi rĩ in fact ona president ndio angĩũrio angĩkorwo ndahota kũmũwin akamwona wakwa gutingĩkorwo na gĩthurano 2027 any negotiation table no nginya akorwo ho ũngĩmũtia tarĩ no andũ aingĩ matiakenirio nĩ impeachment ona kenda akenirio no nginya angĩingatirwo that's no nginya yarĩ hau nigetha mo build nigetha ũmehe mĩri atĩ rĩu nĩona ngari ũrĩa ĩiyũra kwa Mũnyoro ngari ĩrĩa ĩiyũra kũu kũndũ gũtangĩatũmirwo drone igũrũ cioe ngari ũmũthĩ ũyũ irambindwo thiĩ igũrũ ciothe number of cars iria ciothe wa Mũnyoro so he maũndũ matũhanĩkagĩra ona gĩcagi kĩu nĩkĩo ĩkaine agĩka campaign niĩ ndĩakĩmenyirie ũhoro ũcio thaa ici andũ nĩ moĩ kwĩ wa Mũnyoro angĩgoka gũtuĩka deputy president in fact ona ithuĩ tagĩciragia atĩ no atuĩke movement ũguo gũtirĩ mũndũ ũcio no atuĩke movement ũguo kĩrĩa kĩamũhe movement nĩ kũingatwo na njokera rĩngĩ aĩkorwo ĩno nĩ amũteithia ũguo rĩ nĩ andũ igana thaa ici kĩrĩa kĩra maragera thaa ici gĩkamateithia ta wa Mũnyoro that's the point atĩ thaa ici mũndũ nĩ enda gwĩtanio nake thaa ici nĩ igua nginya atĩ nĩ araugaga hĩndĩ ĩngĩ atĩ nginya kwĩ andũ a thirikari na nĩ twamenya no thaa ici rũgama mwaka ũyũ ũngĩ rũgama mwaka mekũmwetha mũno egũcario mũno tondũ ciaca ici twende kana tũrege cithia na region ona kũrĩa ateti maroigire maramũcaria mũno na matiga gũka ũtukũ moke mũthenya nĩ ta andũ a kũingatwo nĩ ta andũ a kũmeneka njata yake yacangararire ingatwo that's the point koguo hena handũ ũbatiĩ kũingatwo nĩgetha ũcangarare hena handũ ũbatiĩ kũmeneka hena handũ ũbatiĩ gũtigithũkanio nao nĩgetha wĩyake rĩu ndangĩakĩte ũrĩa hana by the way no rĩu nĩ ahotete kwĩyaka atĩ ona korwo tau nĩ tũkĩũ he ũndũ tũĩ ndũrabatara na kũratha he maũndũ tũmenyaga ndũrabatara kũratha atĩ ũrĩa ũkaingĩra no nginya makaiguithania no ũyũ ũngĩva no na rĩu no nginya koguo rĩu twenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũrĩa wĩrĩtwo ekũriganĩra na wiki ĩmwe no ũcio rĩu
no cio nä iga rä rä a rĩaregirwo nä aki rä a twä kä rä rä inene rä akä rä a atä tha ici rigiti akirä tie å guo gå korwo kwä na kä rä a mwä kä rä må no tondå gå tirä må ndå å ngä hota kå ruta må gambo arugama ya microphone no nginya kaundu kau gaturendi uria gweta na kambe kahorithania andu kiugo nginya munene no nginya ri kaundu kau niki bethe wona andu othe ni maria aria hena andu mabindagwo maria maneutralize kiria aririe so koguo tumwire atia aria magwikire uguo mohere tau ni maguteithirie muno na aria makoma ria hakuhi tafadhali acio acio nä tå ronete tårona mene hakuhä må no makuhanä rä irie må no mwä rä a mohere tandå andå acio nä o matå mä te akinya hau tiga mamå ingatirä ndangä re kä ama tiga mamå ingatirä ndangä re movement tiga mamå ingatirä ndangä re naiguä ta å rä a naiguä ta rä å cio mamå ingatirä mabrother ma Joseph Gomoni arabatara mabrother ma Joseph nä å rabatara nä kä ndå kå meneka kå ngä ithuä tå tuaga atä nä gå kå ru gåkorwo gwä kwega kuingatwo kungi ingatagwo wira kogwe kwega nigetha uthii wiga wira waku kiundu kingi giukaga tokaragia na murata ungi witu akanjira regu thaici uri onete ngai uri onete ngai uri ngai athii na nginya rigu hai no mirango rahinguka atia ngamuruta wira uguo niguo ngai ukaga kiundu gigoka we gicire kiundu giki ni kunina ri ngai agakihuthira gutwara mbere ruki mutwarite mbere muno so koguo andu ingi me haha tiga kuona kiundu kiu tari kiuru ohera mundu ucio na reke ngwire na nä tå ngå gweta haha nona nginya andå a ciaca mohanagira må no matohanä no ngä aciririe atä president makaiguithania na Raila no nä ronire nginya former president hä rä a marä hamwe nginya na president å wä kuo tha ici no ngä aciririe no ngeciririe we tigo aria taru aria mari opposition hindi wengiri thaisi nio methirikari nio mararia biu thaisi atirugo nginya governor wangaruga ni tutam ugacoka mundu ari thu andu ani mohanagira muno andu ni in fact andu tutigana na moriru maroro ni ithwe tutigana na mohoro ketho nginya tuka tweku one mahanire ithwe tweku ithuĩ nĩ tũhanagĩra na nĩkĩo andũ mathũkagia nginya indo ciene so kĩndũ gĩa gũtũma ona ũmenekete ũthiĩ na mbere ũbatiĩ kũhana tondũ kũmeneka kũhe andũ kũra gũtwara arabu ũndũ wa gatano refuse to build your value on human approval yes tiga ũtĩrwo do people like me tiga ũtĩrwo kĩũria ũguo ndũgathi kwenda affirmation kuma kũrĩ andũ tondũ hingo ciothe ũrenda ũkeni take gũthomera basi nĩ magania mũno tathoma Galatia 1:10 tathoma Galatia 1:10 tondũ rĩrĩ kaĩ arĩa andũ ndĩrageria kwĩyendithia kũrĩ o kana nĩ kũrĩ Ngai kana hihi nĩ andũ ndĩrageria gũkenia ingĩkorwo ndũire ngeragia gũkenia andũ rĩ ndingĩkorwo ndĩ ngombo ya Kristo that's it so ndũrĩ ndungata ya Ngai akogeragia gũkenia andũ tiga gũtinda ũkĩgeria gũkenia andũ ndũngĩhota kũmakenia no na kiu nikio gĩatũmire Saũlũ ate ũthamaki ageragia gũkenia andũ etigagira andũ makĩria tathoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 13:24 ndĩkĩna ha barũi tondũ hega mũno Samueli wa mbere yes 13:24 mwaru wa 24 Saũlũ agĩkĩra Samueli atĩrĩrĩ nĩnjĩhĩtie nĩ ũndũ nĩnjagararĩte rĩathani rĩa Jehova ona ũhoro waku nĩ ũndũ nĩndetigĩrire andũ ngĩigua uga wao aiguire uga wao he uga wa Ngai na he uga wa andũ etigĩrire andũ atĩ tarĩu rĩ nĩ ndarũmĩra Ngai no andũ mekũnyona atĩa akĩrigana ũrĩa wamũheire ũthamaki ti andũ nĩ Ngai na hiyo statement hiyo nikĩrĩa Ngai akũhete ũthamaki nĩ akũhete ũthamaki no kanĩma tondũ tarĩu no ngwĩra wa mũta mũcinari thaa ici akĩrĩ wĩra baithe we ko nĩ atigĩria andũ nĩ akũhotwo nĩ ngothori ndangĩrĩre hairwo wĩra ira wĩra waiganjo waiganjo after gũtwĩra nĩ eragĩrwo milioni kĩrĩa rĩ no ngĩrwo ciaca-inĩ mũndũ wothe hanagia guaya akerwo nĩ andũ oi
mekuria mbeca cia kwina matigũgũthura by the way ũkaigua ndũrĩ handũ thiaga siasa kwenda don't cares mũndũ ũrathiĩ kũu pu ndaramaka athiĩ kũu no koraga andũ acio nginya mahotwo rĩ nĩ meterwo handũ matinaga handũ taunona nginya thaa ici kĩama kĩrĩa kahota na mũngano ũrĩa kahota mũndũ ũrĩa ũraria mũno we ndakabonominĩtwo tauta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo tuga thigai na maĩra maingĩ wĩra wa waiga njano wa mũcino ũroimire kũ na kũrĩ andũ maigaĩte gũkũ thirikari ndĩrandĩka na ndĩna mawĩra maroimire kũ macio wĩga njati ũkorwo nĩ rĩkũ nĩ waratara thirikari na wone atĩ nĩ wa nake mũcino ndĩronire araheirwo project cia kĩrĩa cia rũĩ rwa Nairobi rĩ cia gũthambia rũĩ rwa Nairobi rĩ aratuo part of the board jasura mno wĩra ũromũro mawĩra nĩ maingĩ we anga nĩ tũtoĩ marĩa anga twapurayaga moru ũngĩenda gwetherwo wĩra ũngĩgetherwo ona handũ hatarĩ hagĩkiritagwo wĩra no kagĩa wĩra rĩu we wĩra yani gĩkuũ kĩa mũmbunge ũmwe kĩrathondekeire andũ atatũ wĩra nona hena andũ atatũ me wĩra we ũrĩa ũracagũrirwo na angĩ erĩ na nona ukona haha nĩ kĩrĩa piũ ukona piũ haha na nĩma ndũbatiĩ gũthikĩrĩria andũ ndũbatiĩ gũthikĩrĩria andũ rũgama we mwenye tuga atĩrĩrĩ refuse to build your value on human approval no ona wĩra andũ arĩa maigaga biacara yes ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria andũ atĩ ona ng'ani ĩgĩte haha ũkĩgwa weiga nona harĩa njigĩte kanitha nĩ nderĩtwo hana ona ũraiga he ĩrarĩ ho na yairwo na ĩgĩthiĩ bata harĩ kĩgongona-inĩ na nĩma nĩ twakũrire tũmĩtĩ twa ndarama na ndarama twakũrire tũmĩtĩ twa ndarama hau koguo nĩma mararia no tũtiendire gũthikĩrĩria thaa ici nĩ tũngĩgũrĩte hau tingĩgũrĩte hau koguo nĩ wega ndũgathikĩrĩrie ũndũ ũcio ũngĩ renew your mind yes tondũ hĩndĩ ĩrĩa wameneka rĩ rejection ĩhandaga meciria moru thĩinĩ waku ũkeona totagĩrĩire ũkeona ndũkinyanĩire ukiona ndũngĩtherema ukona ndũngĩgĩa biacara ukona ndũngĩhika renew your mind tiga kuona atĩ wendo wa bata menya wewe wa bata you are fearfully and wonderfully made ũrĩa ũrĩ ndĩrĩria andũ mũthenya ira ngĩhunjia atĩrĩrĩ ona okorwo matũ maku mahana ũũ wĩ sawa no fitĩte papa ciaku mahana ũguo ona okorwo andũ makonaga atĩa we ũguo renew meciria maku tondũ he ũrĩa Ngai akwendete wa renew meciria ũthia mbere mũno then ũndũ ũngĩ wa bata mũno avoid isolation tiga kwenda gũikara wĩ wike caria mũndũ mũingĩ connect nake tondũ wĩikara wĩ wike ngoma nĩ gũkũgũtha noguo nĩguo ngoma endaga gũtua wĩikare wĩ wike then do not let rejection define your future tiga gwĩtĩkĩra kũmeneka gũtue nĩ kũgũkuonania rĩu mũtũrĩ waku wa kũrigĩrio kahana atĩa Ngai no heanaga future ti kũmeneka gũkũ kugona ko nĩ ũmenetwo yes tukareke ku define future yako asa then Father bring your wounds to God in prayer kironda kĩu gĩaku rĩ wĩna kĩo rĩ ndũkĩkĩrehe kwĩ Ngai nona kironda kĩu wĩna kĩo kĩrehe Ngai ithe ndũrĩ na kĩronda wekĩrirwo kĩnengere Ngai kironda kĩu tondũ Ngai no honagia ironda ti mũndũ munengere kironda kiu nigetha hone then ũndũ wa mũico learn from rejection without being controlled by it thoma kaũndũ kuma gwĩ kũmeneka kũu na ndũgetikĩre kũmeneka kũu ũgũ-control tondũ thĩinĩ wa mbara ciothe ciũkaga he kaũndũ thomaga thoma tũũndũ no ndũgetikĩre kĩũndũ kĩu gĩgũ-control no thoma tũũndũ thoma tondũ mbara ciothe na kũmeneka guothe rĩ he ũndũ Ngai akorwo akĩenda ũthome niki ũrathomire thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu nĩ ũbatiĩ kuma na lesson yes no ngĩona ũndũ ũcio nĩ ũrakũgia rĩ ũndũ wa mũico seek support when the wood is deep ũngĩona ũndũ nĩ ũritũhire mũno rĩ maandĩko maugĩte tũkuanĩre mĩrigo so etha mũndũ angĩgũteithĩrĩria mũkuanĩre mũrigo ũcio ndũgetĩkĩre ona hanini ũndũ ũkũremereire wĩikare naguo wĩ wiki na nĩkĩo barothi mokaga haha mũndũ agoka akaheana rũgano rwake nĩkĩ nĩgetha kĩronda kĩngĩ rĩ gĩkahona na mũndũ ũngĩ rĩngĩ akona nginya mũndũ wa kũmũtara rĩngĩ no akona nginya mũhunjia wa kũmũhoera tondũ kĩũndũ kĩrĩa rĩ nĩ kĩamũteithia mũno so na ũndũ wa mũico remember that rejection is part of human experience
kumeneka kuu ri towe wike ni party ya muturire wa mundu wa guku thi menya towe wike andu aingi manakorwo turi ingi guku o mundu angeje kuga ri he handu mundu anameneka so ndugetikire kumeneka kuri guku ni atiriri no we wike umenekete menya o ni muturire na andu ingi ni mamenekete na andu ingi magatoria na makameneka na magatonga makameneka na makahika makameno na magatherema magatigwo na ciana na magaka nyumba ciao ona matiana hika ringi ona magatigirwo ciana athuri magatigirwo ciana na makarugama na makahikia atumia angi na ciana iria gakura na thaa ici nicio mateithagia so ni undu wa muturire harä ona gatwa mekete ri ngai we ndari akumena ndugetikire oho ni kumeneka rugama na ngai nigetha ngai akuhotanire ngai arugame nawe na akinyanirie undu ucio hau uramenekete ndugetikire kuohwo ni kumeneka togutia mwathani ntogucokeria ngatho tondu kiugo giaku ni kiama na nigikoragwo na hinya na tugitikiria mwathani gicenjagia maundu mothe mundu wothe wathikiria muthenya umuthi nituramenya muthamaki witukira maandiko maya kuria muthamaki ariguite tamenekete ruo ru muthamaki arari na ruo rutikumuhinyiriria ringi mwathani ni kumuhotanira ni kumukinyukithia no mwike maundu manene honia muthamaki andu marwarite honia muthamaki andu magurarite honia muthamaki andu biacara igwite andu muthamaki marigo megwika atia rugama nao andu maremenete makona ta matangiiga biacara ta matangihika ringi makona ta matangithie muthamaki na maundu mauna mbere kuma muthenya umuthi ndarie gukwaku no hotani waku o makinyukithio no meke maundu manene to ni mendete to gutia to no wahingena no akinyaniria nayo baba mituro yo ni yacenjia thiini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen amen. Thank you so much. Eunice Yoroiga ati Farodhi comes and play Garuya Junior ndo tokoruga ndimuohere tokoruga ndimuohere Eunice gaja johere Garuya Junior auga atiriri auga waru no wira no Garuya Junior ni wira okay ni tugwa ni hale gucie kwa hale tugwa riri kuyuria maundu ru gucia kwa riri ruwa wira no Garuya Junior ni wira Garuya Junior ni heto wira ni thirikari dire ndaigua wabici o tiga hindi ndaiguite kindu 2022 akigena wabici gere na wabici gere na nacio ndimenya ni kindu matimutetagira social media tuna mateire waru ino na ni gwekaga ati tikiwe wega nie no korwo hihi enewe na mekinyo reka campaign kuria orokara few turona nginya kihana t-shirt na koinithia nyimbo aratungaga ihicia hinahi na ndahetwo wira gicikona nie weri yo ti rejection kani kuri hihi hari hatari yake me kuri hari uteteirwo no struggle na homuno hori kana Garuya baba one bishop kogo most like no kwateirwo tungata pale tiga to omenya no atuka mono makingai akwe mwegai na no kone ni agira njira kira eteirwo tungata to ko mundu wa ngai no ega mundu wa ngai ndike uria muno fika na hihi ukigutha meke yothe oguo gutakiri wira specifically ungiuga Garuya rutaga tane hari diwe no hihi no twirirwo to ko no meto to ko ne hetwo we maybe no ko hiwira ule munene rutana wa gucaria wira ugo thirikari ni kire yuge mundu ni acarite wira hinda yake tumwe wira umenya atigie mwaka umwe thirikari ino enewe umenya atigie mwaka umwe na ndakete ta niguo rutana no ti guaranteed no igucoka no me ona ko he mundu nginya negenagira nginya tongoria ri angi na kamaruma atekomaka karugama na thirikari piu Garuya ngari abatie terwo handu we mundu rathie ka address yake ta media ka address gacagua ci mundu muhuthu atacokera akauga gacagua athie kwa DCI no wega mundu akiaddress ukamenya no ura address no ukamenya no address kigo si arate je kijire gacagua kando ningi no meru ningi mandiko mugite mundu akoheo gitio mwe gitio to ningi ungi akohe gitio mundu akohe gitio na no age kuheo gitio handu fati kuheo gitio ona no wihingire mirango na hitoko ne hamuhingagira hi mirango akorwo handu fati gutiana ndarateya maybe akamuhingira mirango maybe
no nä tå tionanaga ikinya ngwĩciria no nä gå kä må rekera ndaigua rä u tå aya koguo he handå kä rä a he handå a nguruhire hatarä hega we nä kä o mbara ciakwa nake social media itithiraga må no nä kä å koguo nä ekwaragia kaå ndå a ona ndigwĩciria nä kä o ndona nä mbara ciakwa na ngarå itithiraga må no no nä ngå kä geria å rä a cigå thiä ithirä te kiuga njerie hä ndä ndarutaga insurance ndendege insurance mena må rata wakwa må no ätagwo Kamlesh thiäte kå mwenderia insurance harä a ndikane må Ndibingu street ndiå hutä te cigwa njerie itarä njaga må no njerire atä insurance ä na må ndå å rakua ngwä cirianga na ti rä u tå raria å horo wa 2013 no ndiä ndariganä rwo rä u ndä muonaga ngaririkana ciugo iria na ng'aragu iria ndarä nayo na ndendetie police mä eri itatå itondete ona ĩmwe ngaro ya ngai akå rathime ndeteirwo mwana å cio ko ndå erirwo guo tarä u rona nä å ciendagia tiga guo ndendirie mä eri itatå itarä ndona police ona ĩmwe nä tondå ndweteirwo mwana å cio na no wega hä ndä ä ngä nä å cogothagwo nä andå makwarä rä u nä getha ume harä a atarä haku uguo kwä andå nginya makå rumaga na kå nä getha ume hau kangarå yokire ta mbura cia Joseph magä å kaga ndå kå rä ka nginya Jesu nä aragwo atä nä kä thiå kä onanie na kå rä u nä we onanire gå kå må no niä ndakä rirwo atä insurance ä kä korwo nä må ndå å rakuai ngwä ciria nä å ndå wa thä no å rä a ndarä naguo hä ndä ä yo rä anga ndakwä ire å ndå å cio na å ritå må no ndiä ka ndä aririkanaga hau nä ho mbara citå ciumaga ngarå ya no woherwo rä u kuma mothe no woherwo kä yani akwä rire å guo 2013 hä ndä å hå thä te na twä 2026 13 years back nä gå kwä ra atä ciogo nä må ndå wä kä te atä nawe wamenya nä cio wä hokete na rä u å tå bica tå rona ngä kä ra social media ndahanaga å guo kwanja hekagä rä gä te gwä kä ra tå rona ngai rä u må ndå akwä rä te å guo biå rä tiga wakwä re ndekå gå ra na gå tige na thayå handå hau kwä ciugo ta icio jakini ya kå mkona tikusahau sio rahisi ndämuonaga ngaririkana ciugo iria ita he hä ndä tå ratindäkanä te må no social media må no no ndiå wega kana nä aririkanaga tå kona raririkanaga tå metha u rä nä ndä ciragi no kohinda ririkanaga no må ndå å rä wakwä rania kä å ndå kä u no å rä wa gwä ka å ru no ariganä nä å rä a gwä kire kweri no he ndä rä rä nonakwä må tå mwo wa ngai to kwahå thä rwo nä ngai aria kä å ndå kä u gwa kahinda kau ndiucoka kå må mena kå ringana na å guo rä u ndona brother cia Joseph ndigå coka kå må mena nä ndamå rekera ndå kå rikana ngiuga haha Ziklag yacinirwo nä getha Daudi abatio kå athiä kå ndå kångä na imagine ugacinä rwo indo ciaku ciothe harä a ngä Inezi we nä gå tå hä ngä ca atä nä spokesman wa thirikari hä ndä atuä ka spokesman ta wiki igä rä å guo å ge thirikari ä roiga tå renda spokesman ndarebtirio å rä rarä ho å cio ndaragia hä ndä ngarå yaragia gå kä ra we ngwä cia thirikari ä rona atä handå hehe ngarå yarä ä rehe må ndå å ngä honorable Moroka arä ha no nä hä ndä o ngarå wiki o ngarå yaragia må no rä å cio moro ndaragia ngwä cia thirikari ä kä rora no me he mwaria mwamå re no nä guo ndaragia na mwaria we amå rä te no na må ndå må ndå å cio ndaragia he wiki ngarå yaririe må no akä represent thirikari ngwä cia nä ho honekire å rä a mwamå re ndararia no marona handå hamahe ngarå yari angä tå rehera kura cigana guci marona tha ici kura iria nyingä irendekana nä ciana kå rä a mwena å rä a marona reke twambe tå hene mwena å rä a ngwä gä tä kä a ngarå no gä å kä te må no no ngwä ci no hä mwaria wa central gä tä kä u ndangä ona mbandå tha ici nä kå ritå nona kä rä a arä hagä rwo hä ndä we ngä gå tunga nyä mbo kakahini ndä ndä må kuä te nginya rä u itä icio irå kaimå hetå kä te rejection nä ndakå rekera mbura ona wä ra rä u ngarå nä warekä rwo atä wona wä ra rä u
Ndokumwira one OMP. Acha. Riu na kaba tuike mwaria. Yagioka ginya DCP. Okay, hena dueli tu ndina thina nao. No mweturai nake haha. Aya. Ajiri ati bunge to ndo githungu ri aka consulta ga AI. Dieta tume kwa Njũngũ tuthie kwa Njũngũ merie. Riu kikiu gia subukia for now. Asa, kiusa. Kiu ne daba kurega for now. No nije violence kwa njĩrĩria hau rĩu. Aigua gakiripu gaka. In fact thĩna ũkoragwo hau rĩu. No nĩ ndĩmwĩraga ma. Kiusa. Rĩu menye mwĩrĩte ũguo na me koretwo fasting. Ne hingĩte na consult ndungati cia Ngai. One mwana wa bishop. Nuona kiu. Tafadhali make sure kauda kaigwe tando. Agwĩta ndikia mohoro. Tucare tandikia mohoro ĩ. Hata kwariria bũrũri. Kuri andu marona ati ndingĩtuĩka MP nĩkĩ itarĩ. Anyway, we araka ukatugwĩkĩrĩre terrazzo na tiles akwenda site irathie na mbere kana hii ni urabanga gwaka kana mwaka waku ni hindi urambĩrĩirie wona wakinya haria ha finishing wakinya riu ni gwĩkĩrĩrwo tiles gwĩkĩrĩrwo terrazzo na riu ndirakuona nginya ni irekĩrwo compound ini gwĩkwo wina compound urenda ĩkĩrwo terrazzo apana subuka ndugatinde ũkĩgiĩka na gwĩkĩra floor iria ingĩ apana turekĩra terrazzo wega thĩinĩ wa compound yaku ĩgathakara mũno nĩronia video turoete na Triza Mamake Muraya compound ĩyo turoyagira video ĩyo kana hau uronia tukika tugimuonia uria terrazzo ikiragwo process yothe kuu ni compound ni ya nja ya nyumba koguo no wikire compound yaku terrazzo kana kure iguru floor rooftop ini ndingi no wikire stairs ini corridor ini taruku bado still no twikirite corridor ini no wikire farada ini no wikire common areas ini ciothe especially andu amaraka apartment na flats na hostels mekawa indo ta fegi mathibitari mashukuru makanitha o hamwe na petrol station na toro uguo tu ningi we arabatara gwikirwo tiles turathie county ciothe gutigirira ati nitwaruta wira ucio ciambĩrĩirio ni county ya Kisumu kuria county ya Migori tugathie kuria Busia tugathie kuria Machakos county tuthiete Embu county Kirinyaga county ciothe gucia cia Central Region tuthiete ciothe na ningi tukandanduka tugathie Rift Valley kuria Nakuru county tugathie kundu gugwitwo Eldoret iyo ni Uasin Gishu county kuru tutahotete gukinya no Kitale no ni tukinyete Busia na kukunga guothe ndakugwetera kwiko wena site irathie na mbere ni gubatara tiles ni gubatara terrazzo ni gubatara cioro shower sinks gatagate ka indo ingĩ icio ciothe turendia material na tugeka installation kwa twina mafundi mohigĩrĩire wĩra-inĩ ũcio gutigĩrĩra nĩ mahota kũruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wothe kana kaunti ciothe 47 na kĩrĩa gwĩka nĩ gũtũhũrĩra thimũ kũhetũkĩra 0798333000 0798333000 kana tucere haria Eastern Bypass area ya Kamakis haria Karuguru ni uko na billboard nene muno makiria i hau ina details icio ciothe. Number 2 ni uko no horo cio thini wa social media citu ciothe kuma kuria TikTok, YouTube, Facebook, Instagram tureita Express Terrazzo and Tile Center ningi horo cio no wone kwi muthaki wa thenema witagwo wa Macharia ni ukuona kumwe muingi muno no wone kuria kwa Simon Kibe no wone kuria kwa Julius wa Kigosho ona kana kuria kwa Triza Mamake Muraya orosho wothe ni ukuona ku kwa we na site make sure no atuhurira na beo screen ni yaku 0798333000 Joe mwakeo jonkia gatho ni undu wa we oraigithirie kuria Malindi thĩinĩ wa Bishai City Gardens kuria mwana wa Malindi twina no ngari undu mwe na CEO Madam Phyllis
na timu yothe ya Pecheta Properties Limited tucoketie ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo mututiriheire project yo ya Bishai. Asanteni sana. Tuko tukimenyithania project ile turaingira next na kambuni ya Pecheta, koguo wikare o hau mitambo-ini macio ni gukorwo ngikuhe o tugithiaga na mbere. Ndikiririe na kuria kwa Madam Rosemary Munene kuria kwa Side Point Properties Limited, kuna kuo turendagia kuria mwana wa Naivasha, ona kuo nituratirihire ariothe maragurire kuria Canaan Lakeview City Naivasha, ona inyu murathimwo muno makiria. Asanteni sana ni kukiingira kundu kuu na gututirihira project yo ya kuria Naivasha. Tuko tukimenyithania kuria tukuingira next, mumwikare yo mitambo-ini. Asanteni sana. Mutigakiriganirwo mafuku ni maingĩ muno maria turi namo season ino, na nigurie twina ibuku riretwo The Mystery of Spiritual Covering, twina ibuku riretwo The Impartation of Grace, twina ibuku riretwo The Fathering Mantle, twina ibuku riretwo Covenant of Dedicating Children to God, hena ibuku riretwo Uncaged, na maya ni mafuku ubati gukorwo githoma. The Mystery of Marriage, tukwaliti uhoro wa kihiko haria tukembiriria muno. Understanding the Mystery of Dreams and Visions, icio ciothe cihana. Na no wega nguririkania ati mabuku maya nimegũkorwo makiingira kũrĩa Amazon, and actually ndeci Amazon ni website iria nene muno thiini wa thĩ irendia kana ungihota gwikira mabuku maya kana ungihota kuona mabuku maya. No aria me gũkũ Kenya ni tugukorwo tukimenyithania specific areas, especially specific bookshops iria ungiona, na toro uguo still kwe mundu ungienda rirehwo ri atumirwo i paso tuko tugika uguo mana mabuku matandatu so far. Ndĩreciria probably by August igithira tukuona mabuku almost nearly magikinya 30 matukuona mo, na koguo we ukoretwo wi murutwo witu kuma riria twambiriirie tabarira ici 2019 tondu ndihota gucokereria video icio ciothe twoneka ri uhoro ucio wothe turawikira mabuku na nigetha towe wiki ugunike jiarwa na jiarwa na wamenya he murata waku wendete uhoro uyu mwega ni kuoya ibuku riaku, tirauga ni kuiya, kuoya ibuku riaku kahogore meri kana mwirire haria kuona tondu no twende andu ingi mateithike tore kungihotekeka. Twi matuku andu ingi marathi uguo makihagirira kiugo ni undu wa uria maundu maingi maingihite. Tariu andu amwe tukuonaga haria tuthomaga haria Timotheo nituonire andu ni marorira keno-ini na maundu mangi mathi. So hindi no twina generation and especially aciari aria mena nginya Gen Z direciria mugurire ibuku tariri nigetha rimuteithie tutaru ndirari kuria Malindi hindi ya kurai na nyamu iretagwo Summertide, tika no menye kurai na nyamu iretagwo Summertide namwe maturagira haha ciana cio irari kuo. Wow. Ndoiga irari kuo tondu rika riria rirokaga kuria ri ni rika ria ciana cia amwe matwirораgira haha. Ndirauga ati aya matwirora ciana cio irari kuo, but rika riu mena rio nirio rirari kuria. No ndigukuhitha Reverend, ungirerorire mitugu iria irerutagwo ni ciana icio, mekirire iria irekiragwo ni ciana icio. In fact tondu ni jikarangite kuria Malindi muno ga interact na kabira iria iri kuria, I noted twina gathina especially ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu na ruriri ciganona. No akuria ri ndungimona magika uguo, maratwira ni oki mareka uguo, ithu tutingika uguo, ithu ni kumaka turamaka. So ndiramakire muno ni mwehumbire na mwikire ino maraigaga ngari kana mahigurite mirango yothe kana monage no ngari cia sunroof. Ukona monake na mwitu maikarire hau marathi makinyuaga njohi me hau iguru ngari e barabara igithiaga mekirireria marekiraga kure. In fact he borithi ciratwiraga atiriri andu turoragwo kona borithi cia boda cietagwo Antera cigituri inyuĩ ndakena nĩ kuona inyuĩ tondu aria twatinda nao haha tugianite nao maroka nginya magituoyaga video haha tutioyagwo video na ndungimera matige. Riu twina thina koguo ri riria ndirona mabuku ta maya makiuka kwa wingi marari uhoro wa kiugo ngakena tondu generation iyo no hotire kumacenjia na kiugo. Na riu ni matindikire akonde kurora video munengera ibuku
ugerie tu kumusukumira ona he handu heke ukinya nginya tuguthondekwo audio cia mabuku nigetha uma githikiririe nginya audio tondu twaga gwika uguo ni tukurwo ni ciana citu na ni ndito na citiraigua ciari naguo uguo haha tondu ni nyonete ciari igana ona makigieka citiraigua ciari na cio igana iguthie nyamu teo no nginya cithie we muciari ndubatie kugaca na ciga iguthie thiko ithano ona wira ni ira pakurugamia tariu amwe ndaragia ndagi na mweka wa kwaria nigano ngimuria na tu tumukite ukumuria ingi uguo ri mawira na mwatia hinda ni ndaugite in advance na dog digifati kumwo rutha hindi yo fati kwene igongona ri no nginya njuke geru tugwe kuria tukomaga ri tubide tubuku tene ri ndugithie kuria ritha ri urerwa atiri aca mabukite o April ogere kuritero kaido bwe hoka guso mundu kwenda mafuku maya ni kugite kwena Kesha Friday ya 31st na Kesha nene muno tournament a night of a manifestation mweri wothe gotugirito na horo manifestation na dedications na ni night tukahana giathi gwe covenant na bato ingi ini na gone holy communion tugakorwo tweka maundu macio mothe at the same time Friday na niguo tukaruguria mafuku maya in fact niguo tukaneana mafuku maya aria majitie tafadhali thai citingi mona nginya Friday wow koguo na nginya tutingi menya bei nginya Friday okay all right koguo Friday ya 31st niguo mwako makirugurio na rikuma hau andu ta Gladys McCormick no nginya tumirwo riu uyu o ndageterera Amazon uyu ri uyu na mugurire wake ri uko wi tofauti mugurire wake still no tofauti mugaro wake ri uyu ni agure nginya ukore riu agura ri no aruta mangi ndutagurira nginya itura igiva anyway thank you so much rucio ni Friday ni ndo deliverance tukiyurite kuria in fact rucio tukona ibada nene muno by the way na andu ni mokaga kuma menetiganite they are powerful testimonies and akuri hindi muri hitha riu kwaja ni mutandu rumu riu na mandarikia marindire no arikia marindire hu ndungi gwatia riu na kwaja ni tukora rucio kirathi tugakora kirathi rucio tuone kana nigoka Google Meet Gladys ya gania no gira ni kunjo jarahura riu ne nguhe kibaro kiu karo Karo ndu Karo ri Regina mohoro mahama maitu ma fasting ya Wednesday na umuthi ri mwarahurage itando nderigite na Karo ni njetaga hindi ya fasting iria meini ndu gwiciria ngana ke ni akoretwo na mihango ndikika ni okiraga we ni muonaga ari bamwe haria best 10 best 10 ni ari okigiro gwe me hau ni ko best 10 in fact thini wa group ino ri gwisia no toerigite guka ni mateithitio ni declarations tani kiria to no god yukaga no ni joka gacoka ho how grand is no atuire hau Eunice ni gwatura gwita nginya kuria gugu gutithire gatagwite Eunice ni ageragia icio ni ageragia anyway koguo rucio deliverance yambagia thaa 3 twajigia thaa 4 okay twajigia thaa 4 nginya tukarikia rukuma hau ri tukakirekereria motheni utera no tubati kurikia thaa 7:30 okay no twikoraga twathie nyanya alright tatu kwina andu ingi na ni cases very serious ngithikiria testimony ciikiria ni tofauti muno okay hena Saturday hwaine Saturday ni hwaine kwaja ru Saturday kwaja gako mugoiri ngoma mugoiri gathiko dina ngoma mugoiri joke thie kangi madina ngoma kangi majoke joke hwaine unigetha thi live wow Sunday kama waida tuko tutikene ibada na muno tuna anointing service this Sunday yes na gukire na Monday hii agatukona ndio muthenya Monday 5 kwa na teaching kari muno in fact riu yahanete ndagitari ya ndawa cia miti gutakire muthenya matoiga moneka kundu akibadu adirako then kwina iyo Monday and then Tuesday of course yes Tuesday ni uka hwaine ni kugo after deliverance you know uka hwaine ni wow
Muthenya witoka kirite ndiye ruku. No umuthi. Oh no umuthi. No umuthi na drive. Tondu anointing service riu ya Wednesday ni nyitanaga na kiria. Ni kiria. No umuthi. All right. Na Gladys rĩu ati ona keri. He roho umumite thutha muno. Okay. Ati ona kene ndagite Google ri ati ni muhana-ini Google Meet nderigite. Ati anasema ametumwa bau kidogo. All right, tukurekeria hau. Thank you so much. Ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ tũtioyaga ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida. We are really thankful ni ũndũ wa kuoya ihinda rĩu ndagĩka icio ciothe watũhe wanyitanĩra na ithuĩ. We really appreciate. Asante sana. Tũgũtigana ndũmĩrĩri cia kĩwonjoria nĩgetha irekererie tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ. Bye bye. God bless. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa Terrazzo na Tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo Terrazzo kana Tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Express Terrazzo. Express Terrazzo. Ukienda leo inga kwa style. Every room deserves a brighter smile. From the floor to every wall. Express ndio answer for them all. Kwa eti juu, prices sawa. Dream home yako tunaweka power. Step inside, feel the vibe. Beautiful spaces come alive. Express Terrazzo until it's centered. Building beauty that lasts. Twende juu, twende mbele. Every home looking first class. Express Terrazzo until it's centered. Shine forever, stand so strong. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express Terrazzo until it's so strong. Building beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express Terrazzo strong. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it.